We were best friends. Tuhana ũguo. We were best friends. Tũrĩ atatũ ũguo. Twaingĩrire kĩrathi kĩmwe class 4. Class 4, class 5, class 6, class 7. Nĩrĩo niĩ ndacenjirio cukuru. Class 4, class 5, class 6, class 7. Chege twaikaranagia nake Kũu primary school. Kanyenyainĩ primary. Mr. Kagoni kwao no makona ta mbembe ya gũkua irio. Gwa Kagoni. Gwa Kagoni. Ĩĩ. Monday nĩ ũngĩamenyire Kagoni arakua kĩ. Tuesday, Wednesday wiki ng'ima nginya Friday. Nĩ dynasty. No, rĩu twekaga ũguo ĩ. Tũkamba tũkarĩa ciorĩa. Tũkarĩa ciakwa tũrĩrigie na kĩ. Ĩ ndĩro ciũria nĩ kĩ? O kĩrĩa nakĩo. Ta kĩ ũguo? Either nĩ gĩtheri. Sana sana na no gĩtheri. Mathabu marĩa makoragwo ho Wednesday rĩ. Wednesday mathabu marĩa makoragwo manene. Twambe tũringe ciũria. Twambe tũringe ciakwa tũringie na kĩ? Na cabaci. Rĩu mũthenya ũmwe. Twetereire cabaci. Cikana mũtu wagire kana nĩ kana. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ũhoro wa matukũ? Mwega biũ. Maingĩ? Maingĩ mũno. Kũhana atĩa? Kwega biũ. Kaĩ mwĩrĩgaine rĩ? Angĩkorwo nĩ Chege waraihire. Kaĩ mwĩrĩgaine na Chege rĩ? Njiga no, ndaigua rĩu arauga ndarĩ. Gaka nguigĩre haha ũguo. Arauga ndarĩ. Rende mũnyitĩre kau. Gaka. Chege. Twĩrĩganĩte rĩ? Tene. Mĩaka ta igana ũguo, ĩcio ta mĩaka igana. More than 20. More than 20 years. Yes. Ona ti more than 20 years. Twĩrĩganĩte rĩa mũico kuona Chege ndamuonire ndĩ class 7. Rĩrĩa kwagomirwo mũgomo. So tũraria ũhoro wa makĩria ya mĩaka 26 kana 27. Yes. He, reke twambĩrĩrie hau ũguo. Ke njambĩrĩrie twambĩrĩrie. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũtũheaga na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe. Ũmũthĩ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm, gũkũ nĩ mwena wa Keno. Nĩ tũkwĩraga mũthenya ũmwe ũrĩoka gũkũ nĩgetha wone nĩ kũndũ ũngĩhurũka na family na arata aku, na nĩ kũndũ kwega mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtwanĩte hamwe na ithuĩ. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera, rĩmwe nĩ tũkaga gũgũkenia, na rĩmwe tũgakũrehera experiences ngũrani ngũrani, na nĩkĩo twĩtagwo The Morio Family. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩna CEO wa Promito, ũkĩmenya nĩwe sponsor wa program ĩno, Mr. Jimmy Kagoni. Yes, Jimmy. Thank you. Nĩ kwega mũno horo waku. Nĩ mwega mũno. Ndikwĩrĩgĩte. Niĩ ndĩ o kuo. Ehe. No gũteng'erania na mbia. Kũingata ngoma ya thĩna. Nayo ndĩingatagwo na kũhoerwo nĩ mũhunjia. Nĩ ũmene toroni. Coke wethe indo. Coke ũhoe Ngai arathime mawĩra moko maku. Ehe. Ĩni. Nĩ ndĩrakwĩroragĩra kũrĩa kwĩbanga. Ĩĩ. Kũrĩa show. Na nyambe ngũrehere ngeithi ciaku itanariganĩrwo by the way. Ĩĩ. Ngũrehere ngeithi maita matatũ. Ndĩna ngeithi kuma gwĩ customers a Promito. Aingĩ mũno manjĩrĩte ngũrehere ngeithi. Ndaciamũkĩra. Ona rĩu nginyagia ngĩũka haha ũguo aingĩ nĩ manjĩra ngũgeithie mũno. He mũthuri wĩtagwo Jacob. Jacob. Nĩ customer witũ tũramwakĩra na kũrĩa mwena wa Kiserian. Nĩ aranjĩrire ngũgeithie mũno mũno mũno. Jacob. Ĩĩ. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie, he mũtumia wanjĩra ngũgeithie wĩtagwo Maria Mary. Nake no customer witũ, njĩra ngũgeithie mũno. Nĩ ndĩrahetwo ngeithi, nĩ tũrarĩtie na mũrata waku ũrĩa twakagĩra kũrĩa Nanyuki, nĩ anjĩrire ngũgeithie mũno. Mr and Mrs. Manjĩrire ngũhe ngeithi ciao mũno. Ndĩna ngeithi kuma kũrĩ mũtumia wĩtagwo Irene. Tũkwaragia nake harĩa. Ngĩũka nake nĩ anjĩra ngũgeithie mũno makĩria. Ndageithĩka. Tũraugire ngeithi tũrĩkinyagia kĩa hinya ikĩendagwo na itekwendwo. Na hetwo authority nĩ andũ arĩa matũmanĩte ngeithi. Atĩ ona gwathiĩ atĩa no nginyagia ndĩcikinyie. Na ithuĩ nĩ twaciamũkĩra. Na nĩ ngĩtũmĩtwo, nĩ ndĩrerirwo ngũgeithie mũno nĩ Gaceri. Tũmwĩtaga Gaceri kuma kũrĩa UK, tũmwakagĩra kũrĩa mwena wa Kitengela. Na by the way nĩ ũkwenda ũthiĩ wone kĩrĩa twakĩte kũu gwake, nĩ nyamũ thaka mũno. Wone interlocking blocks kĩrĩa cihotaga gwaka. Rũthingo rũrĩa rũngiuma rwa interlocking blocks, ũrĩa rũngĩrĩkĩrĩra. Nĩ ũkũririkana interlocking blocks, nĩ ũkĩonete Nĩ ndĩcionete project cigana ũna, ĩĩ. cia interlocking block. Ona oro hau hakuhĩ na hake he mũtumia ũngĩ nake mũrata witũ twĩrĩgĩte gwakĩra. Ngwĩciria nĩ wonire ĩkĩkĩrwo handover, ngwĩciria Kahari nĩ agwĩkĩra. Na of course andũ aingĩ mũno twakĩrĩ. Acio nĩ arĩa makĩrĩire mũnyaka. Mokire rĩrĩa a perimeter wall ciarĩ 800,000. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa I remember ĩĩ. perimeter Na hĩndĩ ciarĩ 600,000 hau ũguo. Ciũkĩte ikĩongererekaga o kahora. Wanjĩrire itithiaga ũndũ ũngĩ nĩ kuongerereka. No kuongerereka. Yana mĩgũnda ĩrĩa ya kĩnyua. Ĩĩ. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ andũ acio othe. Of course nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nginyagia nĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo structural engineer ũmwe witũ. Etagwo Edwin, ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Peter. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie mũndũ wĩtagwo Tasha. Tasha nĩ wake mũmenyire. Tũkwaragia nake ngĩũka. Nĩ njĩrĩtwo ngũgeithie nĩ project managers aitũ amwe metagwo a Innocent, a Swahili. Felista tu okĩrĩ account manager waku. Nĩwe. Andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra na nĩo nĩ aingĩ mũno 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 mũno. We njiguaga ta ũririkanaga o Winnie na Tasha. Na Tasha. Aya angĩ ũkauga othe mũrĩ othe mũrĩ. To nginya ũmenye andũ othe. Please, please, please. To nginya ũmenye andũ othe. Na nĩngwenda gũkũrehera ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Sarah. Sarah nake no mũrata witũ na nĩ customer witũ, nake akoragwo kũrĩa mwena wa California. Wamũkĩre ngeithi ciake mũno. Ndĩna ngeithi cia andũ aingĩ mũno. No ũgũthiĩ ũgĩtũneaga ngeithi icio ciothe. Ngũheaga ngeithi icio ciothe. Nĩũkaga nyandĩkĩte haha karatathi-inĩ. Twakinyĩrĩra ngeithi ngamba ngaruta, ngacithoma. Na ngũrehere ngeithi cia andũ metagwo agent, super agent aitũ arĩa tũrutanagia wĩra. Nĩ ngwĩraga kũrĩ andũ mathũkũmaga tũbeca gwitũ. Kũrĩ andũ nĩ tũrĩ super agents erĩ kũrĩa bũrũri wa Germany. Na nĩ ta kuga ona no twende aingĩ mongerereke tondũ matingĩ exhaust market ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Germany. Nĩ tũrĩ super agent kũrĩa mwena wa America. Twĩna super agent ũmwe wĩ kũrĩa mwena wa Boston. Twĩna erĩ, no nĩ atatũ me mwena wa kũrĩa Seattle. Seattle gũtikĩrĩ na customers imwe aitũ aingĩ ũkũmenya, amwe nĩ arata aku. Tarĩ mũthuri ũmwe ũranjĩrire ngũgeithie mũno etagwo Mr George Muroki, mũtungatĩri wĩ kũrĩa mwena wa Seattle. Twĩna super agent ta atatũ kuo. Tũtirĩ na super agent kũndũ gwĩtagwo Dallas, Texas, tũtirĩ na super agent. Na tũtirĩ na super agent kũndũ gũgwĩtwo Atlanta, Georgia. Gwĩ kũndũ kũingĩ tũtarĩ kũu. He mũtumia wĩtagwo Miriam nĩ anjĩrĩte nĩ enda gũtuĩka agent wa kũrĩa mwena wa Australia. Tondũ ndake nĩ hĩndĩ arecokanĩria Europe makĩria aingĩ mũno, mabũrũri matiganĩte. Na nĩ ngwĩraga andũ acio, wona watuĩka super agent, what we do nĩ atĩ tũkũattachaga na mũndũ ũgwĩtwo one of the account managers. Rĩu we twakwa account twagwĩkĩra na account managers, customers arĩa othe marĩũkaga through we, ũgathondekerwo list yaku nĩ account manager. Ng'ania atũmĩtwo nĩ Karanja, ona ng'ania nĩ Karanja, ona ng'ania nĩ Karanja, ona ng'ania nĩ Karanja, ona ng'ania nĩ Karanja. At the end of the day, na nguongerere ũngĩ ũmwe twaria nake oro rĩu, na nĩ customer witũ no nĩ arenda gũtuĩka ũguo, tagwo Mr Ben. Ben nake na nĩ akoretwo kũrĩa, nake arutaga mawĩra ma real estate kũrĩa mwena wa America. Wona twagũthondekera list ĩyo yothe rĩ, rĩu mũico-inĩ wa mweri rĩ, ma account manager waku mũgeka kĩndũ gĩtagwo reconciliation ya kuga nĩ ndehete andũ 20 na nĩ marutĩte deposit ya mbeca ici, na nĩ nĩ ũtĩkaga 1% of the 30%. Mangĩgĩcokanĩria othe kĩrĩa mangĩkorwo makĩrutĩte rĩ, wĩna 1%. Na nĩ we no gũikia ũraikia tũ message thĩinĩ wa WhatsApp group, kana kwĩra arata aku, kana kwĩra network yaku, kana andũ arĩa ũngĩ ũngĩhota kwĩra, ũgatuĩka nĩ wagĩa kĩ, andũ acio nĩ mateithĩka. Na wa aim nĩ quite simple, nĩ kũgeria gũteithĩrĩria andũ othe. Mũndũ ũtakĩte atigĩrĩrwo nĩ aka, ũrĩa njiguaga ũkĩmera haha maita maingĩ, mũndũ ũtakĩte atigĩrĩrwo nĩ aka. Tũkũhũthĩrie wĩra ũcio wothe, tũkwehererie ũhoro wĩgiĩ wa kũgiana na mbeca, tondũ rĩu nĩ wakererio mbeca nyingĩ. Nĩ wehereirio mirioni 7. Icio nĩ mbeca nyingĩ. Ta rĩu mirioni 7, we tondũ nĩ nyonaga ũgĩtuĩka MC rĩ, mirioni 7 harambĩ nĩ harambĩ cigana cikinyagia mirioni 7? Ti nyingĩ. Ĩi aca, ti nyingĩ. Ta ĩkorwo nĩ ya mũtongoria rĩ. What is the procedure ya gũthiĩ bengi ũthiĩ ũgakombe mirioni 7? Ũretio security hakuhĩ ũtware mũtumia. E mũthuri wanjĩrire, akĩnjĩra niĩ ndikaraga na rũni rwa mũndũ. Rĩrĩa ndamũthingatire ngĩri rĩrĩa ndamũkinyire ngĩmenya nĩ bengi yamũimire, ngĩmũria kaĩ gwathiire atĩa, akĩnjĩra ngũthiĩ kũihũria karũni gatarĩ kanene, andũ a bengi mokae nginyagia gwakwa maingagĩre nginyagia na thĩinĩ. Nĩ mũthuri mũrata wakwa etagwo Mr. Ng'ethia, njĩra maingagĩre nginya na gwakwa thĩinĩ, nguo cia mũtumia wakwa maciĩkagia ũguo makĩrũthĩrĩria. Na nĩ karũni kanini. Ĩĩ, akĩnjĩra niĩ ũhoro ũcio ndingĩwenda rĩngĩ. Ndaugire ndĩtindĩka mbeca ciakwa. So you can imagine, tũkũhũthĩirie wĩra ũcio, and all you need nĩ title ya harĩa tũragwakĩra. You need that particular title ya hau tũragwakĩra. Na kĩa kĩndũ inyuĩ mũracoka mwakĩhe value. Tũcoke rĩu nĩ twakĩongerera value na tũgwakĩre hau ũguo. Na gũtirĩ ũndũ ũheaga a lot of consolation, a lot of comfort na satisfaction ta kuona especially andũ arĩa nao twakagĩra, mũndũ waremereirwo nĩ kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo nĩ tondũ wa kwaga mbeca, tondũ rĩmwe nĩ wĩkaga mathabu ma mwako makaga kũrĩkĩrĩra. Ũkona mbeca nĩ ciarengekera gatagatĩ, ũgacoka ũgatuĩka atĩ nĩ woka harĩa andũ metĩkĩra ũtarĩ na a lot of conditions. Tũtirakwĩra ũikare na ithuĩ mwaka mũgima. He mũthuri ũmwe ũranjĩria atĩ niĩ ngĩka access mbeca cia gwaka nyũmba ĩyo, ndaikarire ahũia, thiaga bengi makanjĩtia valuation report, ndauma valuation report makanjĩtia anga document ĩno ĩngĩ, ndarĩkia ĩno ningĩ makanjĩtia ĩno ĩngĩ, ndarĩkia maka anje, for a whole year approvals na kĩ na andũ ciothe. Ithuĩ rĩ, tũrageria gũkũhũthĩria maũndũ macio mothe. Ndũrĩ kũndũ tũgũkwĩra wĩ ũthiĩ ũgethe approvals, nĩ tũkwĩgia nacio. Na nĩ system ya gwetha gũkũ approvals rĩmwe na nĩ nditũ mũno, nĩ tũkwĩgia ũguo. We bata nĩ ũke ũtuonie kĩo, twĩre nĩkĩo gĩkĩ, ũhingũre construction account, tũke kĩa-inĩ kĩu tũkwĩre wethe 30%, wĩra ũcio ũtigarĩte tũke tũ value, tuge nĩ haha nĩ hatigarĩte wĩra wa mirioni 5 kana mirioni 2, tũkũrĩkĩrie wĩra ũcio, wĩra tiguo ũkĩrĩha na ũgĩe na an extra income na ya nyũmba ciaku na property yaku yage value. Of course nĩ ngũkenda gwĩcokeria ngatho customers aitũ mũno na mũno makĩria, ningĩ njokerie arĩa nao ma arĩa matũnyitagĩrĩra mũno, arĩa matwĩhokeire mawĩra mao na arĩa maiguĩte especially ũhoro wĩgiĩ wa kũiriga cia ciao. Ta rĩu ũcio Njeri nĩ atunyagwo kĩea, ona he kĩa tũrageria kũmũbuatĩra tondũ akĩrĩ o mũrata wakwa, ageria gũtunywo. Rĩu ona mũnyaka ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ imwe nĩ tũirigĩte. Rĩu kĩrĩa ageria gũtunywo nĩ kĩrĩa tũtarairigĩte. So you can imagine, ũguo nĩguo ngwĩciria ona tũraugaga mũno last year, ũhoro wĩgiĩ wa kwĩiriga property yaku as a way ya kũmũhe security na kũmĩongerera value, tondũ ona wagĩtua kũmĩendia, rĩu nĩ ũkũmĩendia ĩna kabei kaiga igũrũ gũkĩra rĩrĩa ĩtararĩ na ũguo, na nĩ ũgwĩteithĩka. Ĩyo yuma part ya ngeithi. Na nĩ wega gũkĩra andũ, gũkĩra andũ namba cia Promito no iria. 0729506506 0729506506. Na nĩ ngoretwo ngĩrwo nĩ andũ aitũ a wabici ndirikanie customers aitũ atĩ ũngĩhũra namba ĩyo, mĩhũre na anomo namba, yumagĩra namba bani ũguo matingĩhota gũgũcokeria thimũ. Especially arĩa menja ya bũrũri. No ũngĩmĩhũra ũigue ndĩnoywo immediately, kana ũkore kwĩ raini-inĩ kũrĩ andũ angĩ mekwaragĩrio, ũthiĩ thĩinĩ wa WhatsApp wandĩke uge njĩtagwo Francis Ngũgĩ wa Karanja, namba yakwa nĩ ĩno, no nyende hũrĩrwo, nĩ ũkũhũrĩrwo back, nĩ ũgũcoka ũtuĩke nĩ ũgũkinyĩrwo. Kũrĩ ma insistaga no nginyagia manjarĩrie, na sorry mũno tondũ rĩmwe matuĩkaga disappointed nĩ kuona rĩu ta twĩ haha tũkire kũ meet classmates. Rĩu wahota gũkorwo no andũ arĩa me wabici nĩ qualified, na njikaraga ngĩgwetaga ũguo nĩgetha andũ othe magĩe na comfort atĩ andũ arĩa wandiru na in fact many of them are qualified than myself. Nĩ andũ mena mathomo ma igũrũ mũno, nĩ andũ nĩ mathomeire wĩra ũcio wa construction na kĩna, nĩo mangĩhota nĩ ma gũgũteithia. Construction managers, nĩ ma architects, nĩ ma Engineers. QS, nĩ ma engineers. Ona maita maingĩ ona niĩ rirayaga na information iria mekũhe, tondũ niĩ ngwĩraga maita maingĩ nĩ niĩ hetwo kawĩra karĩa kanini mũno ga gũka kuga nĩ atĩa tũreka, nĩ kũ tũraka, nũ tũrakĩra, na kũrehe ngeithi, kwĩra andũ mũndũ ũkwenda gũtuĩka agent atuĩke agent, gũkũrehera Rĩu we ngeithi. Wĩra waku no ta kũhira ihu gacoka ũkehera, warĩkia ũguo we ũkehera. Rĩu noko kawĩra karĩa wetwo. Ndaigire gũkiuga na prophet atĩ gakorwo kĩhira na gwetwo ũrĩa ng'ombe ciĩtaragĩrwo, atĩ kagonia gatinda kũ. Gatinda kũrĩa kanyanya-inĩ, karia gatinda kũrĩa kĩa njũkũma, na akambĩrĩra na arĩa matagwatirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Karibuni sana. Asante sana. Rĩu rĩ, introduce to us your friends. Wa mbere ndĩ very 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 excited. Ũngĩmaka mũno, by the way, we were best friends. Tũhana ũguo. We were best friends tũrĩ atatũ ũguo. Twaingĩrire kĩrathi kĩmwe class 4, class 4, class 5, class 6, class 7. Nĩrĩo niĩ ndacenjirio cukuru. Class 4, class 5, class 6, class 7. Chege twaikaranagia nake. Kũu primary school. Kanyenya-inĩ primary. Kuma class 4. Ah, kũrĩa mango haigaga yu Waumire kũu. Nginyagia hĩndĩ ndaumire kuo. Wathomire kanyenya-inĩ. Rĩu gũikara mango horaigaga you cannot compare other school with kanyenya-inĩ. Ehe. Na kuma mũthenya ũrĩa ndaumire kuo, mĩaka ĩyo yothe, tũtirĩ twacemania. Close to 30 years. Tũtirĩ twacemania oro na mũndũ oro na ũmwe. Mũndũ ũrĩa ũra reach out, mũndũ ũrĩa tũngĩhe gĩtĩo mũno wa gũtũma ũndũ ũyũ ũhanĩke, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sami. Sami twamwĩtaga wa Kabiri. Na nĩ ngũkwĩra nĩkĩ gĩtũmi. Rĩu ndathi ngũ introduce ire andũ arĩa maikarĩte. Tondũ Sami ona ũmũthĩ ũyũ, na Chege arĩ haha nĩ agũ confirm kana nĩma, ona rĩu niĩ njĩtĩkĩtie Usain Bolt ndangĩcinda mwanake ũyũ ihenya. Gũteng'era. Nĩ harĩa atarĩ a discover. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ wĩ ihenya nĩguo Chege. Hau nĩma. Ndirĩ ndona mũndũ wĩ Nĩma. Ndirĩ ndona mũndũ wĩ ihenya ta mwanake ũyũ. Mwanake ũyũ arĩ ihenya rĩkĩrĩte. Ona rĩu ndangĩteng'erio nĩ thigari mũnyite. Ona nĩ anjĩrire ũguo. Number two nĩ atĩ arĩ mũgĩ mũno na mathabu. He was very bright. Arĩ mũgĩ mũno na kwa marĩ ũgĩ mũno. Ona the brother yake arĩ nĩwe watongoragia na arĩ mbere itũ na kĩrathi kĩmwe. Nĩ tiguo? Rĩu Sami nĩwe ũrani reach out. Aranyandĩkĩra ka message, yanjikĩria ka message na namba. Anjĩra nĩ atuonaga gũkũ na baratha tũkĩhũhithio nĩ Kamũyũ. Tũkĩnegenagio. Tũkĩhũithio tũkĩnegenagio gũkũ nĩ ya Kamũigua. Na mũndũ gwĩtwo ũrĩa. Njũkĩ. Na mũndũ gwĩtwo Njũki. Na Karitũ akiugaga onawe nĩ ũranyua. Rĩu akũragia njibika wanyuire. Ehe. So ũyũ etagwo Sami Mwangi kana wa Kabiri. Nĩ arĩ ihenya na arĩ mũgĩ mũno na mathabu. Na twarĩ arata ũguo. In fact, ta class 7 nĩho rĩu twakuhanĩrĩirie mũno makĩria. Nĩ ngũkweka background nĩgetha mũndũ atuĩre atũrakũ, tondũ tũticemanĩtie kuma hĩndĩ ĩyo. Ũyũ nake etagwo Simon Chege. Na noguo agĩtagwo atangĩkorwo kĩbandĩ gĩcenjetie. Noguo, noguo. Noguo njĩtagwo nginya rĩu. Kuma o kanyanya-inĩ? Ĩĩ, kuma o kanyanya-inĩ. Chege nĩwe warĩ mũgĩ among the three of us. Niĩ ona nĩ niĩ ndakoragwo ndĩ thutha wao. Na Chege ngwĩciria no ngarita rĩmwe kana merĩ atatuĩkire namba ĩmwe. Is it? Na Chege atuĩkaga namba ĩmwe. Ona kwĩ hĩndĩ twabangagwo, twaranagwo na Chege kwanza twambĩrĩria kũbangwo na namba. Nĩ akaigwo harĩa, tondũ namba ĩmwe, namba igĩrĩ. Kagoni nĩ kũrĩa thate-inĩ. Ngai rĩa rĩ tha. Tũgacoka tũgakinyĩrĩrwo. Nĩ ngũkwĩra memories ici ĩrĩa ndirikanaga nĩgetha nao megwete wega. Chege nĩwe wa, Chege was very bright. Rĩu ũndũ ũrĩa watũmakagia ndiũĩ kana Sami no aririkane ũguo rĩ. Chege rĩ, niĩ ndingĩririkana Chege agĩthoma. Chege ndathomaga. Ndingĩririkana Chege agĩthoma. No tuoka kĩgeranio-inĩ. Akahũra kũhũra. Ĩĩ. Wa mbere. Wa kerĩ rĩu make confessions, ngoretwo ngĩciria thutha ũyũ tondũ, na nĩ wekire wega mũno Sami, tondũ ndieciragia nĩ tũgũcemania. Chege arĩ na ka baby face, na arĩ this ka handsome boy kanini. Niĩ ndonagwo ta nyũmbĩtwo gũtungata Chege. Warĩ, ngombo, we warĩ ngombo yake. Niĩ ndarĩ kunda ngũtũme. KYM. KYM. Na to niĩ ngwĩciria, Chege was, Chege arĩ na ga charm, arĩ na ka baby face, arĩ, and then waigua nĩ kamũndũ kogĩ. Ũguo andũ ũngĩenda, na karĩ gakuhĩ. Ũguo andũ ũngĩenda gwa, na karĩ very neat, extremely very neat. No ũririkana Chege arĩ na gĩko? Chege arĩ, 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 nĩkĩ warora? No rĩu ndorĩirwo mũno, angĩkorwo aimĩte kanyanyainĩ na hana ũũ rĩ, nĩ kũrikara tũkĩoya kana aimĩte kanyanyainĩ ona nĩ kũmwenjithia, kũmũhe ndawa cia njoka. Hĩ, arora rĩu arĩ o sawa. Chege arĩ very neat, arĩ na gacham. Ndĩna instance cigana ũna memories ciakwa. Karamu ga Chege gagatiga kwandĩka. Rĩngĩ rangi o something. Tũitigĩikaranĩtie na Chege. Niĩ ngamũhe gakwa na ngaikara. Tondũ ndĩrona Chege tagĩrĩirwo gũkorwo nĩwe ũrandĩka. We we weringithania nake wĩ kĩndũ hatarĩ. Thege thege. That was Chege for you. Extremely smart. Na mũndũ mũgĩ, na nĩ ũramenya no akahĩtũka. Na ti andũ arĩa atĩ ogĩ atĩ subject ĩmwe. Tondũ Nĩ ũkũigua ciothe. Sami was very good na mathabu. Chege ũrakora science nĩ mwega, gĩthũngũ nĩ mwega, Mathabu. mathabu nĩ mwega, everything nĩ mwega. So average, ũgakora na hĩndĩ ĩyo we no CRE na ndũgĩte. No kũria Jesu athire kũ? Ndiũĩ Sami nĩ gũtwĩra memories iria we aririkanaga cia hĩndĩ ĩyo. But Chege was very, very, very brilliant. Very, very brilliant. Nĩ ndĩronete kabica, ndiũĩ kana Sami kana Chege kwĩ mũndũ ũtũragia kabica. He kabica kamwe twahũrĩtwo twĩ class 7. Twĩna mwarimũ witũ wa science. Twamwĩtaga atĩa? Mister Mustafa. Kanda ĩrĩa yarĩ ndaihu yekagĩra macicio ya harĩa ngoe-inĩ. Mister Mister Gitaka. Kahe. Gitaka. Mister Gitaka. Mister Kahe. Kahe, twamũtuĩte Kahe. Ona ũrĩa aracokia ciũria haha arĩ o mbere yanyu. No ũkũhota kwĩrwo. Rĩu gũkĩgĩa mũgomo warĩ mũnene mũno wa arimũ. Nĩrĩo twa, niĩ, my mother nake akĩhũrwo transfer. Akiuma Kanyenyainĩ. Rĩu agĩcoka mwena witũ wa Gaturi. Hau nĩho twatiganĩire na mũndũ ũgwĩtwo Chege. Na hau nĩho twatiganĩire na mũndũ ũgwĩtwo Sami. Sami ti kuonana tuonanire, no nĩ twacemanirie rĩmwe nowe ona ndanyonire. Tũthiĩte mathako ma mateng'era kũrĩa Njũmbĩ High School. Na agĩteng'era kĩharo gĩothe gĩkiugĩrĩria tondũ ũrona tarĩ nyaga ĩrombũka. Athiĩte na agĩtongoria. By the way, Sami is a good example ya iheo iria cingĩkorwo ciũrĩire na gũkũ. Andũ arĩa marĩ super, super. Kanda ĩyo Sprinter. ĩ, nĩ egũtwĩra. I wish no tũthiĩ handũ hena mathako wone Sami agĩteng'era. No tũtionanire tondũ arĩ kũnene na nĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ na kĩ na ũtha rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ niĩ tuonana tuonana mũthenya wa ũmũthĩ physically. Mĩaka ĩyo yothe. Mĩaka ĩyo yothe. Rĩu ngwĩciria kuma hau no ũkĩũria kũrĩa mũndũ agĩtũraga, o mũndũ akĩambĩrĩria harĩa hihi agĩtũraga. Na niĩ You know, ona ta matwĩre memories, we nĩ kaũndũ karĩkũ ũraririkana, you know, Sami, hĩndĩ ĩyo mwarĩ thukuru? Niĩ ũrata ũrĩa twakoragwo naguo nĩguo o ingĩririkana mũno mũno mũno, tondũ o ũguo waigua tũrĩ atatũ ũguo, tũtiatiganaga. Okorwo nĩ gũthaka, twathakaga hamwe. Na nĩ ngũririkana ka instance karĩ ho. Mr. Kagoni kwao no makorwo na timetable ya gũkua irio. Gwa Kagoni. Gwa Kagoni. Ĩĩ. Monday nĩ ũngĩamenyire Kagoni arakua kĩ. Tuesday, Wednesday, wiki ng'ima nginya Friday. Nĩ dynasty. Nĩ dynasty. Tondũ mamu wao akĩrĩ mwarimũ. Arĩ mwarimũ. Rĩu kaĩ nĩ ngũririkana Wednesday. Wakorwo mũthenya wa cabaci. Kagoni akuaga cabaci. Wednesday. Na mũthenya ũcio Mũtingĩmuma ikinya. Nĩmumaga ikinya ithuĩ. Yes, rĩu twakenera maũndũ macio mũno. Na maũndũ maingĩ twekĩte twĩ hamwe. Okay, ino nĩ tũgũcoka hau ũguo. Memory nĩ irĩkũ ũraririkana Chege? Niĩ matingĩriganĩra nĩ maingĩ twaneka. Niĩ karĩa ndirikanaga mũno na kanjakĩte mũno nĩ hĩndĩ ĩmwe twetereire cabaci icio ũyũ arauga. Wednesday. Rĩu twekaga ũguo ĩ. Tukamba tukarĩa ciorĩa. Tukarĩa ciakwa tũrĩrigia na kĩ. Ĩ ciorĩa nĩ kĩ? O kĩrĩa nakĩo. Ta kĩ ũguo? Itha nĩ gĩtheri. Sana sana na no gĩtheri. Mathabu marĩa makoragwo Wednesday rĩ. Wednesday mathabu marĩa makoragwo manene. Twambe tũringe ciorĩa. Twambe tũringe ciakwa tũringie na kĩ? Na cabaci. Rĩu mũthenya ũmwe. Twetereire cabaci. Cikana mũtu wagire kana nĩ Wakorire ngwacĩ nuthu. Igoro rĩ, kaũndũ kau ndirikanaga nginya ũmũthĩ. Atĩ wakorire kĩ? Ngwacĩ. Nĩma nĩ njega. Twacirĩire ciothe. Gũtirĩ wateire. No iria ciĩkĩrĩtwo haha igũrũ. Nĩwona kacuku karĩa gakoragwo, rĩu kacuku ka dish gaka. Akua ka dish. Dish gaka gakuaga irio. No iria ciĩkĩrĩtwo haha igũrũ rĩ, nĩ njega biũ na nĩ cia kĩrĩa. No nuthu gũikũrũka na thĩ rĩ, nĩ ici ngacu. No tũgwetereire kĩ? Cabaci. No ndigũkũhenia. Baba, gũtirĩ kĩndũ kĩorire. Twamĩkire nginya kamũkebe kau gagĩthira. Kamwe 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 nginya cia gaca ciothe. Hau ũrarumia na hinya ĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩangenirie nĩ atĩ nginya Sunday ĩyo, Sunday rĩu ĩyo yarĩ hau thutha nĩ acerete gwitũ. Na agatigwo na kĩ? Koguo ngwacĩ icio arutĩte kũ? Ngwacĩ icio ciaumĩte oro kwanyu. Rĩu ndiamũtuĩrĩire atĩ nĩ tũtinarerwo cabaci. Onaga tarĩ ũru wakwa kũmũhe kĩ? We ũkorwo nĩwe wethingire. Nĩ tondũ tũtingĩakĩrire ngwacĩ tũngĩarĩire. Baba Chege arĩ ndereba wa matatũ. Na nĩ twakenaga mũno tondũ Sundays rĩu Chege nĩ angĩokire atuĩte. Tũkuo nĩ baba wao. Nĩyo ngari ĩrĩa ngwĩciria twakuhagĩrĩria mũno. Tũgaikũrũka trip ĩmwe Kangĩma, tũgacokereria, rĩu tũgoka tũkaigwo. Hau nĩho tũngĩakuhĩrĩirie ngari mũno. Tondũ rĩu baba wa Chege na arĩ mũthuri warĩ ngumo mũno. Barabara-inĩ ya Kangĩma Kanyinya-inĩ arĩ ngumo mũno. Na rĩu Chege wona twauma kanitha rĩ, ndũĩ tũrĩ o hamwe. Nĩ tũgũthiĩ ũguo tũgaikũrũka, tũgacoka. Ithuĩ twathomaga Anglican nake Sami athomaga Catholic. No no tũrĩonana one way or the other. Okay. We na kaũndũ kangĩ ũngĩririkana kana twambe tũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ? Matingĩriganĩra. Ingĩgeria kũririkana rĩtwa wa Kaberi harĩa rĩaumire. Beri nĩ rũkũngũ. Ndarĩ na mwĩrĩ to thaa ici rĩu arĩ o kamwana. Ateng'eririo nĩ kanda etagwo Kagembe Mu. Harĩa ahĩtũkĩirio ũguo no Beri yombũkire. Kagembe Mu nĩho augĩire kau kamũndũ nĩ wa Kaberi. Nake rĩ gĩthumu arĩ hũthĩra ya kuga, yani nĩ atuaga ta araria gĩthweri gĩthũngũ kĩu ũguo. Nake rĩtwa rĩu rĩgĩcenjio bado no ũyũ. Tondũ nĩ okaga kuga mwarimũ aroka sahi, mwarimũ aroka sahu. Rĩu akĩmũnickname nake sahu. Koguo rĩtwa rĩu no ndirikanaga. Rĩu akĩmwĩta sahu na wakabiri. Na wakabiri. You know, take twambĩrĩrie harĩa Sami rĩ. Sami we wendaga gũgatuĩka kĩ? Ũngĩoririo wĩ thukuru wĩiga gũkenda gũgatuĩka kĩ? Niĩ ndaugaga ngatuĩka pilot. No nĩndathire. Amba ũtige ndũkambe gũtwĩra atĩa gwathire. Wendaga gũtuĩka pilot. Amba ũhorere ũguo Sami. We Jimmy wendaga gũgatuĩka kĩ? Niĩ ndendaga gũtuĩka ndereba wa matatũ. We nawe Chege wendaga gũgatuĩka kĩ? Ndendaga gũgatuĩka mwarimũ. Mwalimu, ketwambĩrĩrie he Sami. Kirikuramba lini? Reke njuge nĩndacokire ngĩcenjia. Tondũ hau mũciĩ haitũ nĩ hakuhĩ na Kanyiniti factory. Rĩu ndĩronaga gakari karaingĩra kũu factory gakiumaga. No ndoria mũno ngĩrwo nĩ ka manager. Koguo ngĩcenjia mind ngiuga rĩu rĩ, ona ngĩenda gũgatuĩka manager, ngahũria gakari. Nĩ ndirikana karĩ ga Starlet. Yes. Rĩu reke njuge o ũrĩa Ngai ũhoyaga Ngai rĩ, ndwagaga kũhinga. Nĩ ndatuĩka manager. Ĩĩ. Yes. Nĩ ũrĩ watuĩka? Nĩ ndatuĩka. Okay. Jimmy we kĩroto gĩaku gĩa gũtuĩka ndereba wa matatũ rĩ. Gĩacokire gũka gũcenjeria Na kũ? partially kĩa inspired nĩ baba wa Chege. Tondũ niĩ ndonaga tarĩ wĩra mwega mũno arutaga ona ndonaga every Ningĩ stable. ngari matukũ-inĩ mau nĩ Ningĩ yakĩrĩ gĩtĩo. ngari matukũ-inĩ Nĩ yarĩ macio. gĩtĩo kĩayo. Rĩu tiga rĩu ciaingĩrire nĩ cienda andũ othe. Na ndĩrona maguta marathiĩte igũrũ nĩ hĩndĩ ngari yacokagĩrio gĩtĩo kĩayo. Ndingĩkwĩra gĩacokire kũrĩra kũ. Ĩ kĩroto gĩa gũtuĩka ndereba wa matatũ. Ndiũĩ harĩa gĩacokire gũka kũrĩra. No niĩ nĩ njũĩ kĩu nĩkĩo ndendaga gũtuĩka. We Chege, we Chege tondũ we nĩwe wakiuma, maya makiumana Nairobi, we nĩwe wauma gĩcagi kũrĩa gĩcagi rĩ. Warĩkia thukuru, kĩroto gĩa gũtuĩka mwarimũ nĩ kũ gĩathinĩkanĩire? You know you are bright na nĩ wagĩtuĩka nĩ watongoragia thukuru. Kĩroto gĩgũcoka gĩthinĩkanĩre kũ? Kana wĩ mwarimũ? Twambĩrĩrie hau. Aca. Ndirĩ ndagĩtuĩka mwarimũ. No nĩ ndakũnjĩte twana ndĩ secondary. He twana ndakũnjaga itũra. So ndakĩrĩ mwarimũ gatũra ti. Hau nĩho weĩtĩire mwarimũ. Then no kĩrĩa niĩ gũtiga rĩciria rĩa gũgatuĩka mwarimũ. Rĩmwe mwarimũ twetaga Mwangi Jackson. Twamwĩtaga. Arĩ mwarimũ witũ wa mathabu. Ndiũ ũrĩa amenyire kana ndiũ ũrĩa gwathire agĩciria ta nyonaga ta ngatuĩka mwarimũ take. Rĩu okĩte athomithĩtie angomongire mũtwe akĩnjĩra gũtirĩ mwarimũ mũkĩgu tawe. Mwarimũ? Gũtirĩ mwarimũ mũkĩgu tawe. No rĩu ngĩcoka kũnũti rĩ, nĩ mũirĩtu ndonete ithabu tũkagwa ithuerĩ. No nĩ amenyire mũirĩtu ũrĩa kũiyĩra ithabu Harĩ we. Harĩ niĩ. No nĩ tũgũire. Rĩu nĩguo anjĩra gũtirĩ mwarimũ mũkĩgu ta tawe. Koguo ũndũ ũcio wa gũtuĩka mwarimũ ndambire kũũrengera handũ harĩ. No ndoka ndathoma na kĩrĩ, mũndũ athiaga agĩcenjagia tondũ rĩu okorwo ndeciragia no nduĩke mwarimũ tuge ta wa physics. Ndathi secondary na kĩrĩ, physics ĩyo yenyewe ĩkambia kũngũtha. Mathabu makambia kũngũtha. Koguo rĩu ngambia rĩu gũcenjia rĩu. Good. Take twambire niki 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 wĩciragia kĩamũrehaga hamwe gũkorwo mũgĩcera mũrĩ atatũ? Reke tuge twarĩ very disciplined tũrĩ ũguo tũrĩ atatũ ũguo ũratuona. Na gũkorwo bado tũtiarĩ andũ akĩgu. Twarĩ o andũ ogĩ, no igua twakorwo tũrĩ top 10. Ũguo. Nginya ũyũ Jimmy. Nginya ũyũ. Ĩĩ, onake arĩ wa Itari. Na rĩu size bado no atũrehaga hamwe mũno. Tondũ kĩrathi gitũ rĩ, I think Chege was the shortest. Agacokwo nĩ Mr. Kagoni. Na niĩ ngacoka. Rĩu ngwĩciria rĩu size ĩyo nĩ yatũrehete hamwe. By the way, ithuĩ twathomaga na imũndũ nene mũno. Andũ araihu mũno. Ngwĩciria andũ othe marĩ andũ araihu mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ rĩrĩa thukuru ciacokagĩrwo. Rĩu no ũkora mũndũ rĩu nĩ acokerire maita matatũ ũkamũkorera kĩrathi fulani. Ĩĩ, rĩu twathomaga na andũ anene mũno. Chege wĩciragia nĩkĩo gĩatũmaga inyuĩ mũkorwo mwĩ friends, mwĩ ma best. Nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ mwekaga hamwe thengia ya kũrĩa? Rĩu tiga kũrĩa rĩ, tuge tũingĩre ongorwo nĩ games. Hĩndĩ ĩyo gwateng'eragwo, nĩ twakenaga mũno. Wakabĩri. Twarĩte wakabĩri na agacindana. Ũhotani ũcio warĩ wanyu. Tondũ nĩ kwendagia igwa hĩndĩ ĩyo ya mathako. Nĩ twamĩkaga sure no rĩrĩa gĩa kĩng'ori aumĩra. Tondũ nĩ acindanire. Then nĩ twa inspire-agwo nĩ mwarimũ warĩ ho wetagwo Mr. Kĩrago. Na tũgĩtuĩka scouts tũrĩ o atatũ. Ithuĩ twacuragia bendera thukuru. Mũrĩ o atatũ. Tũrĩ o atatũ. Ithuĩ twacuragia bendera cukuru. Then tũtiakĩrĩ aritu. Atĩ ũguo tũngĩkĩrwo no twamaringaga. Size then ũguo ũguo auga. Twarĩ mũrathoma na imũndũ nene. Koguo nĩ mũrathiĩ mũkĩhũrwo mũrahũrwo inyuo. Koguo rĩ na nĩ mũrahota gũthiĩ mũga communicate na mwarimũ ũndũ andũ arĩa mataramenya. Koguo mwarimũ nĩ aratũigua kũrĩ andũ arĩkũ. Kũrĩ andũ tondũ Na nĩ mũkĩrĩ andũ arona- ogĩ na mwĩ disciplined. Then nĩ ta gũtũmonolize marenda gũtũmonolize nĩ kũnyiha gwitũ. Gũtirĩ mũndũ warĩ mwĩrĩ ta ũyũ naguo thaa ici. Rĩu nĩ ũndũ nini ũrĩa rĩ imũndũ iria nĩ irendete igũtũkomonga. Koguo nĩ twathiaga tũkaria na mwarimũ fulani tũrakomongwo hana kĩ ũguo. Koguo ona nĩ twakinyaga hĩndĩ mwathi kũrĩa nĩgetha mũrĩanĩre hamwe rĩ mũgũthiĩ kwĩhitha handũ hatarĩ mũndũ irĩkũ. Koguo mũrĩrĩa ũguo mũhũragwo. Mũgũcoka rĩu mũthiĩ secondary kũ we Sami wacokire ũgĩthiĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndathire Njũmbĩ High School. Na kũu ngĩthiĩ na ngĩthoma wega. Reke njuge nĩ ndahĩtũkire no point ciakwa itiakinya cia gũthiĩ University. Although nĩ harĩa korwo nĩ Matiang'i warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Nĩ ũngĩathiĩte. Ingĩathire. Tondũ nakĩrĩ na B yarĩ very strong. Ĩĩ, no nĩ ndagĩcokire ngĩkĩingĩra parallel program. Ĩĩ. Nĩ wĩkĩte nĩ wekire degree? Ndekire degree no korwo ndiarĩkire. Ĩĩ. No wega tigana nayo. Ona ndũrangia tongu ti athomu. Nĩ wathiĩ handũ hena igongona ũtũngana mũtungatĩri ũtarĩ mũthomu. Hata ukisoma uwe na madigrii yote ni bure. Rĩu rĩ Jimmy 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 nawe ũgũcoka ũthiĩ secondary kũ we? Rĩu niĩ ndauma kũrĩa Kanyinya-inĩ rĩ, ndacokire gũthiĩ primary ndathire kũrĩkĩria kũndũ gwĩtagwo Gaitheri. Gaitheri nĩ hau haitũ mũciĩ andũ aingĩ nĩ makĩũĩ. Rĩu gĩa kwa Njũkĩ. Kwa Njũkĩ. Rĩu nĩ ndacokereria thukuru ĩrĩa twambĩtie na Karitũ. Tondũ ndambĩtie natharĩ kuo. Oh, inyuĩ mwathomaga na Karitũ natharĩ? Twambĩrĩirie na Karitũ natharĩ. Tũgĩthoma natharĩ anga na I think class 1 na up to class 2. Nĩgetha njoke join rĩu a Kanyinya-inĩ kũrĩ Chege kuma class 3. Tondũ nĩkuo rĩu my mother hĩndĩ ĩyo arutaga arutaga wĩra. Ndakĩrĩkĩrĩria Gaitheri. Ndetwo Kangema. Kangema High. Hĩndĩ ĩyo yarĩ thukuru ĩkuoneka tarĩ ũhoro ũguo. Na marks anga 370k something ũguo. Ke ngũcokie thutha nĩgetha njũke hau ũguo. Twĩ 7 rĩ, ka incident kau gatikorĩre rĩ. Twĩ 7 Chege anga akĩnyita marks 400 me kĩndũ kuma 6 gũthiĩ 7. Sami nake akĩnyita I think kĩndũ around 370 something. Hau ũguo. Niĩ ngĩnyita 350. My mother akĩnjĩra ndangĩnjĩtĩkĩria thiĩ class 7 itakinyĩtie 370. Ũguo nĩ ngũcokera 6. Mũthenya wa mbere conversation ĩyo ĩrahanĩka gwitũ mũciĩ ona Chege na Sami matimenyete. Mũthenya class teacher witũ etagwo Mrs Koge. Ndiũĩ kana no atũraga. Arĩ o kũ Mrs Koge arĩ mwarimũ mwega mũno na nĩ atũthomithagia mathabu. Is it, eh? Mrs Koge agĩũka agĩthurithania prefect. For some reason ngĩthurwo prefect wa class. 7. Ĩĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ niĩ ngĩcoka 6. Babu anjire igocoke 6. Ĩĩ. Niĩ ndacoka class 6 na ngĩhana ta ndamba gwĩtĩkĩra hanini njoke class 6. Argument yake ndĩ mũhĩtũku, wambe ũnyite ndĩ mũhĩtũku, no we rĩ arona akona angĩkorwo ndinakinyia 370 rĩ gũthiĩ harĩa rĩ ta itagakorwo na hinya mũingĩ wa kuma 7 Wa kũrĩkĩrĩria. wa gũthiĩ 8. No igua Chege arĩ na max 400, Sami arĩ na kĩndũ Na 370. 370. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo kũrekwo ũguo ndĩ top 10-inĩ, ti atĩ twĩna gũkũ thutha. Ũguo nĩ mũndũ wĩ top 10 werwo acoke kũrĩa. Ndirikanaga kana no Chege twaririe kana no Sami ũrĩa twabangire. No ndoka niĩ ngĩona maica macio matingĩikarĩka. Niĩ ndingĩikara 6 tondũ rĩu twetanĩrĩire break tume. Chege nĩ mauma na Sami marathakĩra harĩa ithuĩ twathakagĩra handũ ka corridor-inĩ kamũbira gaitũ tondũ arĩa tũrĩ anini ti hingo ciothe twetĩkagĩrio tũjoini andũ arĩa anene. Rĩu niĩ ndĩ 6 rũnĩrĩ na icio ngĩona no injũragire. Ũgĩtwara 7 kana? Aca, rĩu kaingĩ gĩthiĩ. Tondũ rĩu watho ũrĩa umĩte kũrĩa mũciĩ nĩ mũritũ mũno. Niĩ ngĩthiĩ kwĩ my mother ngiuma kĩndũ break time ndiririkanaga twarĩire irio nao ciakwa tũkĩnina kĩndũ thaa inya ngĩthiĩ ndathiĩ ngĩthiĩ ngĩkora my mother nake arĩ cukuru handũ kũrĩa athomithagia oro kũrĩa Kanyainĩ broti-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩmũkora. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra nderwo njũke nguona nĩ mwarimũ. Anjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra tũthiĩ mũciĩ ngakuhĩrio ngakũheria ũhoro kuo. Haitũ hatiarĩ hanene, twahetwo nyũmba twaikaraga kanyinya-inĩ kũu police station nĩkuo twahetwo. Twahetwo nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa baba wa, by the way baba wa Sami arĩ cibũ witũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu ũrĩa warĩ mbere yake nĩwe watũhete nyũmba ya gũikaraga ũhoro kũu. Rĩu ndathiĩ mũciĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩra my mother niĩ rĩ, niĩ ndingĩ niĩ six ndingĩthoma. Na karũtha ndĩnyitĩtie ngĩmwĩra na niĩ rĩ, my mother ndarĩ mũhiku. Ngwĩciria ndanakũhe karũgano kau. Niĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ, niĩ nguma magũrũ thiĩ nginyagia kwĩ my grandfather tondũ my grandfather nĩ anyendete mũno. Niĩ thiĩ ngathomere Gaitheri tondũ niĩ ndingĩ survive oro na hanini itarĩ na Chege na itarĩ na Sami atĩ marĩ harĩa Nawe wĩ mwena na niĩ ũyũ. ndĩ six Rĩngĩ na nĩ- kĩrathi kĩao nĩ gĩcereirwo nawe wĩ nja. Ĩĩ, na nĩ ndĩrahĩtũkĩte. Ngĩthiĩ ngĩkora my mother ngĩgĩthiĩ na ngwĩciria akĩona kamũndũ gaka nĩ gatuĩka serious na kesi ĩno nĩ yakĩra mũno. Nake arĩ arĩ ona konyitu gake. Ah, nako kamũigua. Ĩĩ, akĩnjĩra rĩu ũrenda atĩa? Ngĩmwĩra niĩ no thire 7. Akĩnjĩra ndũgĩthiĩ ũkĩre mwarimũ ũguo ũkĩmwĩra ũrenda gũcoka 7 ona ũrenda gũthiĩ 8. Ciĩre aciari arĩa tene. Ndũthiĩ ũmwĩre. Ngĩmwĩra nĩ nderĩte Mrs Kogi ngĩcomoka cukuru akĩnjĩra gĩthiĩ mwarie na mamu wanyu ũcoke ũke ũnjĩre ũguo. Na ndathiĩ ngĩmwĩra rĩu ngĩkĩra my mother tũthiĩ nake akĩnjĩra ndigũthiĩ ndũthiĩ ũmwĩre ithuĩ ti gũka woka. We thiĩ ũmwĩre ona ũrenda gũthiĩ class wathiĩ enda gũthiĩ 8 ũthiĩ. Niĩ nĩ ndagĩcokire. Ngĩthiĩ tũkĩaria na Mrs Kogi. Rĩu ngĩingĩra ndĩ humbled ngĩingĩra class 7 oro rĩngĩ kũrĩ a Chege na kũrĩ a Sami. Rĩu ndĩna maũndũ merĩ haha ma ngũtha mũtino ũrĩa wa ngũtha. Namba ĩmwe nĩ atĩ rĩu Chege na Sami nĩ magĩire partners a gũikarania nao. Rĩu niĩ ndirĩ na gwa gũikara. No njikaririe oro kũrĩa thutha. Ũguo ũrona gũkũ ndĩ ka refugee ka mũthemba ndinacoka harĩa. Namba 2 prefect ũngĩ nĩ athurirwo. Anga nĩ wa njohi wathurirwo. Kanda ĩrĩa yarĩ ndaihu. No wendagia nyama harĩa kanya-inĩ. Wa njohi wa nyama. Wa njohi nĩ twakũgeithia ũru. Niĩ ngĩkora rĩu ũguo rĩu ndacoka rĩ ndĩna ga self esteem ndarigwo tondũ rĩu Chege tũtirĩ na andũ aya nĩ mathoma ta thikũ igĩrĩ ũguo hĩndĩ ĩno niĩ ndĩrarĩ class 6 na kũrĩa kũrarĩ kũndũ kũru mũno na rĩu gũkũ rĩndĩ tũrambĩtie gwĩka atĩa kwa advance kidogo. No my mother rĩ, I wish nĩ ndabuatirie ũrĩa augaga tondũ arĩ right tondũ o ũguo ũraigua ũkĩrwo rĩ tũtiarĩ akĩgu ona gakorwo hihi nĩ twambĩrĩirie more serious nĩ tũngĩahĩtũkĩte mũno makĩria. No rĩu ndathiĩ kũrĩa Gaitheri rĩ, nĩ ndathiĩ niĩ ndetwo Kangima. My mother we a insist ndigũthiĩ na kũu. Ngwĩciria for some reason ndendaga gũcoka na kũu ũguo. Nĩo ndathire kũrĩa gũgwĩtwo Thũita o area ya gwitũ na nĩkuo ndathomeire. Na ta mũndũ ũgwĩtwo Samiri na niĩ ngĩrũmwo mbia oro ĩyo. Rĩtarĩ nĩrĩo ndagĩcoka gũthiĩ gũgĩthoma BCom na mathabu. Na rĩu no tũragĩthiĩ na mbere na gũgĩthoma. Mũtũrĩre ũgĩthiĩ ũhingũkĩte ũguo. That was my life. Chege we ũgũcoka ũgũthiĩ kũ? B nĩ mwageretie amwe aitũ tũngĩaria haha nĩ andi ndute kahari. Na kamau ta rĩu ũyũ ũrĩa agĩthomete ũyũ. Nĩ iya gũcimba. Kana we ndũrĩ baba macani? No wanyandĩke irĩ Chege. Twauma 7 rĩu Mr. Kagoni atweherera rĩ. Nĩ twathire 8 na. Twathiĩ 8 rĩ. Na nĩ twekire mwaka wa mbere na Sami. Kũringana na kĩmĩcara mũciĩ rĩ, niĩ ngĩbindwo njokere. No ndahĩtũkĩte na ngetwo Miricho Secondary. Rĩu ona Miricho ndiamĩũĩ, ndacokire rĩu kũmĩmenya thutha ũyũ. No ndarehe rũĩte mbara mũno tondũ wandiagimarĩte. Koguo ndonaga mathabu nginya mathabu marĩa aciari mena mo harĩa. Rĩu nginya ndagirio ng'imare koguo ndigũthiĩ. Koguo ndacokerire rĩngĩ. Class 8 ndekire rĩngĩ. 6 ĩrĩa Kagoni warĩ rĩu nĩyo wacokire. Rĩu na ndacokera 8. Rĩu 8. 8. Ndacokera 8 rĩ. Then mwaka ũcio rĩu ndacokera ngĩka wega ngĩtwo Kangema. No ndiathire Kangema tondũ my aunt sister ya mami athomithagia Nyagatũgũ. Rĩu macoranirie na mami tondũ mathomo marĩa mekire niĩ ngĩthiĩ kĩ? Nyagatũgũ. Ngĩtwarwo Nyagatũgũ. Ngĩka Nyagatũgũ form 1 na form 2. My sister ũrĩa ũnyumĩte thutha agĩkorwo nake nĩ hĩndĩ araingĩra form 1. Na tondũ kũrĩa mĩcara no ĩnyihire rĩ, ngĩrutwo Nyagatũgũ ngĩtwarwo Kĩbutha. Ngĩka Kĩbutha form 3. Gũkĩhana ta gũkũrema rĩu bado tondũ my brother ningĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire my sister rĩ, Nake nĩ aingĩra secondary. Tũkĩte tumanĩte o ithuĩ gwitũ. Nake nĩ awaingĩra ningĩ rĩu gũkĩhana ta gũkũrema rĩu nĩ ũtagũthoma. Ngĩoywo nĩ mũthuri wetagwo Baba Isa Stua. Akĩndwara Chania. Ngĩthoma form 4. Na Baba Isa harĩa ũrĩ ũgeithĩke, ndakenire mũno. Na no ndĩmũcokeria ngatho nginya thaa ici. Kumania na hau ndiathomire rĩngĩ. Okay. Rĩu rĩ, rĩu we ũgũcoka ũthiĩ kũ wecege tondũ we rĩu wathiĩ form 4, warĩkia form 4 ũgũcoka ũthiĩ nakũ? Ona nĩ hĩndĩ maraigua rita rĩa mbere. Ndauma form 4 o ũguo ndĩkĩtie thukuru rĩ, ndambire ngĩandĩkwo nĩ Baba Isa Thika. Wĩra wa kĩ? Baba Isa nĩ arutaga wĩra wa Ũcio nĩ wĩra mũritũ ũcio ũkora mũndũ Radio. areciria gũtarĩria rĩ. Aca, arutaga wĩra wa radio. Koguo nĩ atũiyaga, niĩ nyandĩkĩte tarĩ mũkawa nyandĩkĩte. No nĩ atũiyaga gũthiĩ kũmwandĩkĩra indo icio kũrĩa wabici, wĩ akora ithuĩ tũgathiĩ kũmwandĩkĩ, twĩna mũirĩtu wetagwo Jacinta. Koguo nĩ aprivaga rĩrĩa ona maũndũ maingĩ angĩandĩka na kĩrĩa, agatũtigĩra na Jacinta twandĩkage wĩ ako. Koguo niĩ maita maingĩ ndiakoragwo hoteli-inĩ, ndakoragwo kũndũ kũrĩkũ. No rĩngĩ aigua nĩ kũrokwo nĩ anene makiuma Nairobi na kĩ ũguo rĩ, rĩngĩ nĩ twathiaga tũgacoka mũkawa-inĩ. Ngĩruta mũkawa-inĩ mĩaka ĩrĩ na tũwĩra tũu twa gũtukania atĩa. Ndauma hau ngĩũka wĩra wa bara. Wa matatũ? Wa matatũ. Ndĩ conductor. Ngĩruta mĩaka ĩrĩ. Ndarĩkia wĩra wa bara, ndauma bara, ndathire ngĩandĩkwo Nyayo T-zone ndĩ supervisor. Ngĩruta Wanyaga mwaka, ngĩruta Kanderendu mwaka, na ngĩruta Kangari kũrĩa mũtitũ nakuo mwaka. Ngĩcoka na mũciĩ. Ndirutĩte ũngĩ. Rĩu mũciĩ nĩ kĩ ũreka thaa ici? Thaa ici harĩa kĩbaro kĩno kĩrĩa ndĩrathiĩ. Then hena tũmaũndũ twĩ mũciĩ. For instance, my mother nĩ matiganire na my father. My mother ena kamũrimũ fulani na kiugo, koguo ndĩrathiĩ kũmũnyitĩrĩra nake mũthenya no ndĩramũnyitĩrĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo o erĩ ndĩ kũu ta gũteithĩrĩria ũyũ kidogo na ũyũ kidogo na ũrĩa ũguo. No rĩngĩ ndona mũndũ e sawa rĩ, niĩ ngagĩthiĩ kawĩra karĩa kaumĩra. Ta rĩu gwa thaa ici he handũ tũrekagĩra tairo thukuru, he borithi tũrekagĩra hau harĩa kĩa Wambogo, harĩa mũrĩmo tũrekagĩra tairo kĩa Wambogo. Mabundi mau tũrutaga wĩra namo, rĩngĩ ingĩkorwo ndirĩ kĩrĩa nĩ ndĩmahoyaga wĩra na tũgathiĩ wĩra na. Rĩu we thaa ici waima Kanyanya-inĩ? Nyumire Kanyanya-inĩ mũthenya. Na ĩĩ nĩ tuge nĩkuo ndauma. Kanyanya-inĩ umire thaa cigana? Nyumire kĩndũ thaa thita. Bo wambĩrĩria thabarĩ? Ndoka na ndahurũka Mũrang'a mũno, onjetereire he mũndũ ũkũnjĩrĩte nĩ ngũka kuoywo. Rĩu nĩ ngoriagwo atĩrĩrĩ, ndakinya Mũrang'a nĩ ũka kuoya. Ai. Ndamũhũrĩra thimũ rĩngĩ ndamũria atĩrĩrĩ, kaĩ he mũndũ ngũtũma ĩ, no aigua tiwe ũrangĩra, koguo ti ũrĩa njũĩ ũrangĩ. He mũndũ ngũtũma eke atĩa? Rĩu haha nderwo njikare rĩ, nĩ nja mũno. Niĩ nyambirie o raundi kũndũ kũrĩkũ? Ndagĩthiũrũrũka Mũrang'a, ndagĩtũngana na arata akwa na kĩ ũguo. Cousin yakwa aikaraga Mũrang'a. Ndathiĩ gwake. No kĩa mũico no ndagĩkinya. No ndakinya. Finally you are here. After secondary warĩkia rĩu thaa ici wĩkaga atĩa Sami? You know we are tũrarora nĩ atĩa mũndũ ekaga thaa ici. Ndarĩkia secondary reke njuge, nĩ ndirikana ndokire na gũkũ Nairobi. Agĩũka Nairobi ndokĩte kwĩna recruitment ya jeshi haha Mũrang'a. Koguo kiuga nĩ ngũthiĩ kũgeria tondũ ĩrĩ na ihenya na nĩ ndakĩrĩ na hate ĩrĩa yakĩendekanaga. Gũkinya kũu tũgĩkĩrwo interview ya jeshi mwambagĩria na ihenya. Koguo tũgĩkĩrwo gĩkari gĩkari-inĩ gĩkĩ nĩkĩo tũgũbua, nĩkĩo tũgũbuata. Ũthiĩ rĩu thutha wakĩo ngwĩciria moyaga andũ top 20 nĩgetha rĩu kuma hau mwambie gũchunjwo. Rĩu niĩ ndateng'erire na ngĩkorwo ndĩ namba ĩmwe. No ndathiaga ngahana ta ngũhĩtũka nginya gĩkari kĩu. Rĩu ihenya ihenya rĩka-rĩ, nĩguo tuoirwo tũrĩ andũ 20. No niĩ ngĩcoka rĩu ngĩtwo ndĩ wa mbere. Ngĩrwo rĩu we ũrĩa tuona ũngĩrakara tũkũnengerete mũcinga. Nĩ ũkuona naguo. Ngĩrwo nĩ ndachu. Ihenya rĩaku nĩrĩo rĩakũninire. Yani ni atĩ no njuta na ngona ndakĩhĩtũka nginya rori. Niĩ ngĩcunjwo. Ndacunjwo ndiacokire na gĩcagi. He niko wakwa ũkoragwo haha handũ hetagwo Kĩrũga endagia cuma spare parts. Ndoĩ harĩa akoragwo rĩu niĩ ndaingĩrire ngari kuma Murang'a matatũ ngĩthiĩ ya taũni ngĩmũkora rĩu tũkĩambia gũikara nake. Ndĩ o kũu nĩ ndonire kawĩra industrial area kũndũ twathondekaga maratathi ma mapakagĩra mĩtu. Rĩu ngĩandĩkwo kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ngĩcoka rĩu ngĩtiga. He auntie ũngĩ wakwa wakoretwo ahingũra kambuni ya athondekaga alcoholic beverages. So rĩu nĩ akĩnjĩtire ngĩũka ngĩrũgamĩrĩra kĩganda gĩake. Etagwo nyina, etagwo Wagatembo kana Wagatesh. Nĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ kũu nĩkuo njugaga, ngugaga kũu nĩndatuĩkire manager. Onokorwo yarĩ manager informal. No kĩroto gĩaku nĩ gĩakinya. Gĩakinyire tondũ rĩu O toguo ũyũ athomithagia ciana na kũu mahuti-inĩ. Tondũ rĩu mũcara andũ marĩhagwo 300 hĩndĩ ĩyo. Rĩu niĩ manager wakwa warĩ kũnengerwo mbeca icio ndĩmarĩ Marĩhe. Matatũ matatũ ciakwa ciarĩ o matatũ. Ĩĩ, korwo na rĩngĩ. Koguo manager gũtirĩ ngũrani na yangĩ. Kuma hau ndonire nĩ wega rĩu ngĩcoke thukuru. Ngĩingĩra Nairobi, University of Nairobi, ngĩka BCom mĩaka 2. Ngĩona gĩthomo nĩ kĩaritũha gĩkĩ. Ngĩamba gũtigana nakĩo. Rĩu wĩ biacara-inĩ? Rĩu ndĩ biacara-inĩ. Jimmy, no update Chege wathire kũ, you know, we warĩkia. Nĩ mũregeire na Jimmy? Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ supervisor rĩ, Nyayo T-zone rĩ, ndainũka nĩ twacemanirie rĩrĩ. Na gũtũngana ndamũririe kana nĩ ĩrĩ gakagoni. Na ndanjĩrire ĩ kana ca. Anjĩrire ndũthikagĩrĩria redio ũkaigua kata makoragwo na mancaimo. Rĩu akiri ciakwa ciokire kagoni nĩ atuĩkire nĩwe kata. Ĩ, kana nĩwe mancaimo. Ĩ, tondũ rĩu mũthekere wa he mũndũ ũthekaga ta kagoni hau, tondũ kagoni ũguo athekaga nginya ũmũthĩ. No ũguo athekaga nginya Rĩu rĩrĩa aheire rũgano rĩ, akiri ciakwa nĩ ciokire kwenda kũmenya kata rĩ, kata nũ. Nyone kana nĩwe. Jimmy. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ wĩra bara rĩ, he kĩrabu tũkĩgerana gũkũ njĩra cia mahuti-inĩ rĩngĩ ũtukũ rĩ. He kĩrabu ndaiguire kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩa kata. Kĩrĩ o handũ. We nĩ ũnyuaga? Ĩĩ, ndanyuaga. Na ndaiguire kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩa kata rĩ. Rĩu na ndereba ũcio no aratuonia na andũ arĩa twagĩkuĩte. Na marenda kũingĩra kũndũ kũrĩkũ, mathiaga sherehe fulani, koguo nĩ tũmaingĩrie tũmeterere. Niĩ ndĩ conductor thaa icio. Na ndĩna ndereba, koguo nĩ tũmaingĩrie tũmeterere. Rĩu ngĩenda kuona kĩrabu gĩa kata. Tondũ ndĩragĩciria kata nĩ Nĩwe Jimmy. Nĩ Jimmy. Ndaingĩra nĩ ndakorire kata na Mansaimo kũu. Ngĩonio ũyũ nĩwe kata, ũyũ nĩwe Mansaimo. Na kĩgia wa Esther, ngĩona ũyũ ti Jimmy. Hau ndathiĩ. Rũgano rwa gũtũngana rĩngĩ. Tũtitũnganĩte. Ĩĩ. We kata, ndũkĩũre Chege wathire kũ? Rĩrĩa tũraririe na Sami nĩ aranjĩraga ũguo. Atĩ nĩ eraga Chege akamwĩra rĩu rĩ, meciragia hihi mũndũ ũcio ũthekaga rĩ, eciragia nĩ kata ũcio. Nĩkĩ gĩatũmire, before tũthiĩte kwĩ Jimmy rĩ, nĩkĩ gĩatũmire wĩre Chege athikagĩrĩrie kata na Mansaimo? Niĩ ndaiguire mũthekere ũrĩa andũ acio maratheka rĩ, he ũmwe aratheka ta kagoni. Tondũ kagoni, oh! Koguo nawe ndwarĩ sure? Ndiarĩ sure, no nĩ ndonaga rĩu. Na no nacoka ndarora mbica, ndiũĩ kana nĩ ya Mansaimo kana nĩ ya kata. Ngona mũndũ ũcio nĩ tarakuhĩrĩria kũhana kagoni. He mũndũ warĩ mũnini mũno akĩambia, no rĩu nĩ akĩrĩte, ndũĩ nĩ makĩrĩte thaa ici. Ĩĩ. Ũkona, no ho hihi arĩ kagoni. No nĩ kũringana na ũrĩa hihi Bathekaga. Jimmy. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ na no igua tũtikĩrĩganĩte na mũndũ ũgwĩtwo Chege. Wa mbere wambe ũmenye ndũgũ itũ yakĩrĩ cama atĩ ona rĩu ũguo nĩ tũraigua, tũteriganĩte kuma mĩaka ĩyo yothe. Mĩaka almost 30. Ndũgathake na andũ arĩa macĩpire your childhood, andũ arĩa mũngĩkorwo makuhanĩrĩirie gwitũ kwarĩ very strict mũno. Tondũ no igua twaikaraga kambĩ ya borithi. Ngwĩciria korwo kũrĩ andũ manacera gwitũ no ngwaya me haha. Chege nĩ okĩte nginyagia gwitũ nyũmba na Sami. Gwitũ kwarĩ very very strict tondũ rĩu twaikaraga kwa borithi na hĩndĩ ĩyo borithi nĩ ciĩtigĩrĩtwo mũno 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 mũno. Wa nonekaga to ũngĩnyitwo na ũtarĩ ũndũ wĩkĩte, to ũngĩnyitwo. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe, ndiũĩ kana Sami na Chege no maririkane rĩ, thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩtuĩka bell ringer. Ndacokire ngĩtuĩka bell ringer. Na niĩ reke ngwĩre, tiga ũguo ugaga atĩ ũhoro wa mathaa, ndiraririkana tũkĩmĩhũra mathaa marĩa magĩrĩire. Nĩ waceragĩrwo? Bell ĩyo yothe. Program yothe ya thukuru. No rĩu harĩa hareheire thĩna mũno rĩ, rĩmwe no igua rĩu twainũkaga kũndũ kũngĩ over the holiday, ndagĩthiaga kũgeithia cũcũ na guka mwena ũrĩa ũngĩ. Ngĩthiĩ ngĩkora my cousin wĩho wĩtagwo Thuo Wilson, agĩthiĩ akĩnjĩra, rĩu ngĩkĩmwĩra ũrĩa ciana ikĩarangagio, ngĩkĩmwĩra ndagĩtuĩkire bell ringer kũrĩa. Akĩnjĩra ũrĩa mahũraga ngengere. Mamĩhũra ka ka karara ka ka karara. Ngĩgĩciria naniĩ ndagĩa skill njerũ ya gũkaga kũmĩhũra ũguo kanyenya-inĩ. Kĩarĩ kĩngere kĩritũ mũno kĩũmũ tondũ ekĩandĩaga gũkũ ciara. Nĩ wĩra ũrenda no nĩ wĩra ũrakũgia mũno. Ngĩũka ngĩambĩrĩria kũhũraga ũguo ka ka karara ka. Niĩ mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga twathomaga science na anga nĩ Mr. Gĩtaka warĩ kuo. Ndokire ngĩoywo ĩrĩa ĩragwo kuoyo kĩhaihai. No wakuoya? Ndokire ngĩoywo nĩ deputy head teacher witũ, arĩ mũru mũno. Ngwĩciria mũkũririkana ona nĩ etigĩrĩtwo mũno. Atĩ ithako rĩrĩa ndĩnarĩo nĩ rĩingĩ. No ũheirwo ndawa. Ngĩũka na ngĩtunywo wĩra na gũgĩthiĩ na kĩ. Ĩndĩ agũtwara kwa kũgucia ũguo. Ndũgũkĩamba ũgĩtwarwo staff room. Kaĩ ũngĩkiuma kũu ũtacemanĩtie nake wega atĩ no ithako ũrathaka na nĩ ũkũhũra. Wa mbere ndamĩhũraga njereirwo. Na niĩ wanaigua maita maingĩ ngiuga nĩ ũhoro wa gũcererwo. Ngwĩciria ndakũheire karũgano gaitũ na cũcũ harĩa twambanĩrĩirie nake. Rĩu niĩ ndariganagĩrwo mũno. Ngwĩciria na Chege wandirikanagia maita maingĩ nĩ mathaa ma kũhũra ngengere. Ũgathiĩ tũgakĩmĩhũra hĩndĩ ĩyo. Rĩu rĩ, thutha ũcio rĩ, nĩ twagĩcoka twagĩthama na kũrĩa na my mother. Ndĩ form 2 rĩ, nĩrĩo my mother apacire. Rĩu ngĩgĩtigwo no ni the only child. Karũgano kau nĩ ũgĩkoĩ, ndingĩenda gũtinda ngĩcokera mũno. Ndagĩcoka ndagĩthiĩ cukuru. Rĩu ndĩ kũrĩa rĩ, andũ arĩa ma replace mũndũ ũgwĩtwo Chege rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Samiri, especially twathiĩ high school rĩ, nĩ Ndĩndĩ Nyoro. Tondũ especially nĩ ngũririkana rĩu ya my mother apacire, rĩu niĩ ndahanĩte ta twaingĩrana mũno na Ndĩndĩ ona ta partially ona no njuge nĩ ta ngĩrereirwo kwao tondũ nĩwe twakuhanĩrĩirie mũno. Mheshimiwa. Ĩĩ. Na rĩu na kande ngĩtagwo Gaspar Ndegwa, twakorire nao ũguo. Ndakĩrĩkĩrĩria, ndagĩthiĩ college, kahinda-inĩ kau ũrĩa andũ mambagĩrĩria gwĩka packages, ndagĩka cia nyamũ cia account, ndathiĩ ũguo. Ndarĩkĩrĩria ndathiĩ ndandĩkwo kũrĩa gwa stock market. Ndambĩrĩria gwa stock market, ndaruta wĩra gwa stock market gwa kahinda. Ndathiĩ kambuni, twathiĩ tũraicĩte ũguo kũrĩa gwa stock market, athiĩ gwakinya andũ arĩa nginyagia metagwo a portfolio managers, a kũ advise andũ ũhoro wĩgiĩ wa investment, nĩ kũ gũkũ investwo mbeca na kĩ na andũ ciothe ũguo. Ndauma kũrĩa kwa stock market, nĩ ndutangĩte na kambuni cigana ũna we igũkĩmenyeka gũkũ, ndikwenda gũtinda ngĩcigweta haha, at that level ya portfolio management. Ndoima hau ndathiĩ gwa county government, ndathiĩ kũrũgamĩrĩra youth kũrĩa gwa county government, nakuo ndaruta mĩaka igana ũna kũrĩa gwa county government. Ndauma gwa county government kũu nĩ ndaikaranga. Ndauma gwa county government, ndathiĩ biacara-inĩ, gwĩka tũmaũndũ ũguo. Ndacoka ndaheo mawĩra mangĩ nĩ ministry ya cooperative. Ndauma kũu, rĩu ndacoka ndathiĩ gwa Promito. Na nokuo tũkĩrĩ no gũgĩakĩra tũgĩakagĩra andũ. Rĩu gacagaca-inĩ icio. We Chege nĩ ũraigua ũhoro wa Promito? Aca. Ndiguĩte. Ndaiguĩra haha. Ĩĩ. Ũgeciria Promito nĩ kĩ? Kũringana na ũrĩa ndaigua na ndaigua agĩtarĩria rĩ, nĩ kambuni ĩngĩakĩra mũndũ wĩna kea gaku kana kamũgũnda, ume na 30%, karũgano kau gothe ke mũtwe. He, mũndũ ũyũ nĩ mũgĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mũgĩ. Ngiuma hau itakũmenya nĩ atĩa atarĩria ũguo ndakĩmenya nĩkĩ. Angĩkorwo nĩahota kũnyita ũguo na rita rĩa mbere no ngeithio ũkũheanaga haha rĩ. Ĩĩ nĩ ma. Chege arĩ very bright. Chege nĩwe watũtongoragia, nĩwe wakoragwo arĩ mbere itũ. In fact ngwĩciria no igua arĩa tumanaga thutha, Chege arĩ mbere, Sami agacokerera, rĩu naniĩ ngakorwo thutha ũcio wao. Chege arĩ na niĩ ndingĩririkana Chege akĩoya mabuku athome ona mũthenya ona ũmwe. In fact hĩndĩ ĩyo tũkĩaria na Sami, nĩrĩo Sami anjĩra atĩrĩ, na Chege ona nĩahĩtũkĩte, ona Chania Boys onake nĩathire na akĩhĩtũka wega mũno. No ũrĩa hihi ngwĩciria mbeca ikĩagaga kũu kũngĩ. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga most of the time na tũtirariba Chege, most of the bright student arĩa matongoragia ũguo rĩ, nĩ mekoraga rĩmwe nĩ mahĩngĩcwo nĩ mũtũrĩre kaũndũ fulani, kana ingĩ ndiũĩ kana nĩ caitani ũkĩohaga destiny ciao kana nĩ kĩ, tondũ nona ta mũndũ ta Chege nĩ mũndũ very bright, no nĩigua challenges iria mũndũ ũcio atũngana nake. Mũndũ ta Jimmy wakoragwo na kũrĩa na 230 na agacoka atĩ agatuĩka rĩu atĩ rĩu thaa ici, atĩ rĩu thaa ici rĩu rĩu rĩrĩa tũgũthiĩ ndĩrakũhũthia thaa ici we ũretha wĩra, we ũretha wĩra, arĩa me wĩra. You know, Jimmy nĩ gĩatarĩria Chege amenye Promito, what do you do? Ĩĩ, na ndaigua ona ta nyita, na Promito nĩ gwaka twakaga, twakagĩra andũ o ũguo aragweta, twakagĩra mũndũ wĩna kĩea gĩake, mũndũ wĩna mũgũnda wake, tũkamwĩra ethe 30% na ithuĩ tũkamũkombithia 70% na tũkamwakĩra, tũkamũhe nyũmba ya gũkomborithia, angĩkomborithagia kana tũkamwakĩra nginyagia mũciĩ wake. Na kũrĩ mokaga nĩgetha tũmahe rĩngĩ tũmathondekere boundary wall kana tũtuĩke twamakĩra boundary wall kana iria twĩgĩtaga perimeter wall. Ũcio nĩ macio nĩmo mawĩra marĩa tũrutaga kuo. Na nĩ niĩ ngĩhetwo kawĩra karĩa kanini kau gakorwo ndĩ CEO wa wĩra ũcio. Na nĩkuo tũgĩtindaga. Na Chege nĩ mũndũ mũgĩ, nĩ agũkĩmenya ũguo. Nĩ ekũnyita na ihenya. Ona kĩo kĩrenda kũria Samiri, we rĩ, nĩ mũronaga mũthenya ũmwe ta idea yanyu ya gũtũngana ĩroimire nako, you know, how did you start it? Wacokire kũmenya Jimmy ekũ gũcoka ũmuone kũ? Niĩ Jimmy tũkĩrorera na family hau ũguo nĩwe tweroragĩra. Kũ? O tabarĩra ici ciaku ũrehaga. Nĩ YouTube? Ĩĩ. Tũkĩrorera ta mweri ũmwe itakũmenya nĩ Jimmy. No nĩ ũramũthikĩrĩria? Ndĩramũthikĩrĩria. Na kaigua mũthekere ũcio no ndĩrahũra flashback ona mũthekere ũcio no ndĩraũririkana. Rĩu mũkĩarangia hau rĩ, mũkĩgweta Gaturi. Ithuĩ kaũ nĩ twaugaga nĩ wa Gatu. Twamwĩtĩkĩrĩte mũno. Andũ a Gaturi nĩ metigagĩrwo. Rĩu nĩ mwetigagĩra kamũndũ gaka gatikamũroge. Twaiguaga Gaturi ti kwa kũhoreru. Koguo kambĩra mũrĩa cabaci nĩ ihenya ihenya. Na noko karakĩrĩa cabaci rĩ. Ndũkamũgũthe. Ndũngĩamũgũthire. Akamũigua rĩu. Ehe. Rĩu na mwagwĩta ũhoro wa Gaturi gĩkiriki. Ngĩra my wife. Ũyũ Kagoni. He was my best friend. Ngĩmũtarĩria ũguo ndamũtarĩria twakorwo tũrĩ aigana. Tũrĩ atatũ. Nĩguo rĩu ndeciririe atĩrĩrĩ, ndeciria nĩ ngũmwetha. Rĩu nĩ wacoka nĩ wamenya nĩwe. Nĩ ndamenya nĩwe. Nĩ mauga nĩ wa Gaturi. Ngĩmũrora wega mũno na ngĩthiĩ nginya Facebook yake ngĩ-scroll he mbica wĩkĩrĩte kĩburana kĩho wekĩrire tondũ waririkana. Ĩĩ, my mother rĩ arĩ still mwarimũ wa technical, na nĩarĩ nĩatumaga nginyagia maburana. In fact ngwĩciria burana ciakwa ciothe rĩ nĩwe watumaga, very nice one. Ngwĩciria nĩko kabica karĩa twahũrĩirwo harĩa ka bengi-inĩ ya Kangema ya KCB. Rĩu ngĩkĩmenya na mbere nĩ ndamĩhũrire ĩno mũkĩraga hau, ngĩhũra ngĩra madam ũcio atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda kwaria na Mr. Kago, the CEO of Promito. When he comes, just tell him to call me. Ngĩmwĩra ndĩũ tondũ ndamenyaga Kago nĩ aiguĩte nĩ niĩ rĩ, no nginya agĩkĩnjĩra tũtiregaire mĩaka 20 kĩndũ na tũkĩrĩ arata tũtiregaine. Nĩguo rĩu kwa bahati mzuri ũrakĩhingũra kĩrĩa Facebook message hau nĩho ndakĩmwĩrire haya. Koguo no igakũhũrĩra ndekũhũra. Ndahũrire no ndahũrire. Karĩ mũndũ mũnanu. Nĩ mũndũ mũnanu mũno. Arakĩigua. Ũguo no wagaturi. Ũguo naga kũhũra ndũngĩmuona. Rĩu akĩaga kũhũra rĩ, mũtha rĩu na mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya message. Na rĩu hau nĩho twa akĩgĩkinomĩra na mbere ngĩkĩmũnyita nayo. Yeah, from there rĩu kĩaragagia nake na agakĩmwĩra nĩ aruta wĩra mwega mũno. Okay. Yes. We nĩ onaga mũthenya ũmwe tũgatũngana na andũ aya arata aku. Today is a very big day for you. Jimmy no mũndũ ta ũyũ aca. Ũraiga Sami kana? Sami. Ĩĩ. Sami nĩ ndĩronaga no tũtũngane. Tondũ tũkĩrĩ o kũmwe. Tũrĩ itũra ndũĩ no kũhanĩke kaũndũ. My mother kũrĩa aumĩte rĩ, my mother na mamu wake kũrĩa aumĩte rĩ, ma neighbors. Koguo gũtingĩaga kaũndũ hihi tũngĩthiĩ tũtũngane. Mathiko-inĩ, ũhiki-inĩ, rũracio-inĩ. Ũyũ na ndironaga orĩte kana ona kahinda kau gothe tũtonanĩte rĩ, no ndĩronaga no twatũngana. No Jimmy Wa Gaturi. Tiga kabica kau ga scout twahũrĩtwo handũ na bendera. Tũnyitĩte bendera ũguo tũrĩ o ũguo. Nĩ ũgatũragia? Wĩ nako? Ndĩnako mũciĩ. Tiga kabica kau tu ndirikanaga ũyũ nĩ ng'ani. Niĩ ndionaga ũndũ ũngĩ tũngĩcoka. Tũgĩcoka rĩu thutha ũyũ nĩ tũrambĩrĩirie kwaria Na Sami. Na Sami na thimũ. O kahinda we tũikarĩte tũkĩarangagia tũkĩarangagia tũkĩarangagia. Akanjĩra nĩ maratũngana nao. Na Jimmy. Nĩ monanaga. Ngamwĩra ca he namba yake. Ĩ ta reke ndĩmwĩre we akũhũrĩre. Ehe, ũrĩa ũtarahũra ĩyo namba. Aya, rĩngĩ ndaikara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngahũrĩra Sami rĩngĩ. Rĩrĩa Jimmy ahũrĩre, ona nĩ ndĩrona ta horera rũciũ nĩ ngamwĩra. Rĩu karũgano kau kagucĩtie, niĩ no mũthĩ ndikuonaga ũndũ tũngĩona. Rĩu ona ngĩũka. Koguo ũrĩa ũracukara ndarahũra thimũ ahana ta ũyũ. Rĩu ona ngĩũka. Niĩ ndikuexpectaga. Jimmy. Niĩ ngũexpectaga tu Sami. Ahe karũgano kau. Na akorwo hihi nĩ maheni. Rĩu ndatũngana nake. Na ndakena, Ngai nĩ mũnene. Na nĩ thengiũ mũno. Hey, that is so powerful, Jimmy. Rĩu rĩ, rĩu, rĩu nĩkĩo twambĩrĩrie rĩu, rĩu, I want o yes or no. Sami no agire family? Ĩ, ndĩ nayo. Jimmy, you have a family? Ĩtaguo. Rĩu ũramenya biũ. Chege no agire family? Aca. Ndirĩ family. Wĩ single? Ĩĩ. Ĩtũkae andũ aingĩ twĩ single. No nĩ ũrĩ wahikania akora kana ndũrĩ wahikania? Ndirĩ ndahikania akora. No ndĩ process-inĩ, no ndirĩ ndahikania atĩ akora. Aca. Nĩ ũgĩthiĩ ũkagĩa arata mũkahĩtania ĩ, no ti kũhikania. No ndũrĩ wahikania. Aca. Are you seeing someone? Ĩ. Ehe. Ĩ. Ona to kũhikania thutha wa mĩaka igana? Rĩu ndigũkwĩra nĩ mĩaka igana, hau ndikuga. No ndũĩ. Tondũ ona kĩa mũico ũyũ kũnyita rĩ, aranyitaga na namba yake akanjĩra, ndũĩ ndĩragĩkwaga ngaigua ũraria na. No gwakinya ũtukũ akanjĩra, ĩ ũtukũ nĩ ngũnyitaga no mũthenya. Ndionekaga. Rĩngĩ ngĩrĩ mawĩra na kũu, rĩngĩ tũgathiĩ ũguo koguo. Ndikuona nĩ kahinda kaigana. No angĩkorwo arakũnyita hwaĩ-inĩ ũtukũ wĩ kwa mũhiki ndũkĩhikanĩtie. Nĩ kũgerera. Ndũĩ rĩngĩ rĩ, no mũrĩthi kũrĩa capa. No rĩtwara tũmakario tuire na hau. Nona? Gwake. Wĩra handũ na ndĩ wĩra handũ. Koguo no tũtũnganaga. Kahwaĩ-inĩ ũguo rĩu ngakĩmwĩra ĩkona, ng'ania nĩ agũgwethaga ũguo. Koguo ti kahinda atĩ kanene. We nĩ Ndikuga atĩ nĩ rũciũ we nĩ kana ũke. ũkĩhikanĩtie. Ĩtĩkĩra nĩ ũhikanĩtie. Rũciũ kana ũke no. Mũtumia aciari matoĩ kana ona matoĩ tiga rĩu ũyũ ũramenya kaũndũ ta kau kana we wamenya rĩ, ũcio ti mũtumia. Koguo ndikuga nĩ kahinda kaigana atĩa no ndio process. O rĩrĩa Ngai akenda. Na ihenya very soon. Okay. Nĩ kĩa ũkenia mũno Chege ũmũthĩ, nĩ kĩa ũkenia mũno? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũtũngana na ma classmates. That's one. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ gwĩkora handũ ta haha. I've never. Ona gũka kũndũ ta gũkũ nĩ kũragũkenia? Gwĩkora media-inĩ. Nĩ ũndũ mũnene. Ndirĩ ndekora. Hĩndĩ ĩyo ndakoragwo kwa Baba Aisha Thika rĩ, nĩ atũraga anjĩragĩra nĩ arĩndwara studio. Ona Nairobi nĩ arĩnjĩka. No gũtiumire kũhingĩte kaũndũ ta kau. Koguo kĩu nĩ gĩkeno kĩingĩ gwĩkora handũ ta karĩa harĩkũ. Then gũtũngana na arata ta inyuĩ. No ndakena. Na kata. Na kata. No ndakena na ndagĩcokeria Ngai ngatho. Thank you very much. Sami. Ona niĩ reke njuge ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Tondũ gũtũngana na arata mwĩrĩgaine mĩaka ĩyo yothe 20 something. Kĩu nĩ gĩkeno kĩmwe kĩnene mũno. Na mũndũ at least mũkaigua memory iria mũraririkana thaa ici ũkaigua nĩ Sure. irakenia mũno. Na bado Gũgĩ wa Karanja gũcemania nawe live nĩ ũngenagia mũno tondũ nawe nĩ ũrĩ wana mũingĩ. Ndirandire mũndũ mũgima. Hey, kagĩkundi na mbagoro na niĩ. Thank you so much. Jimmy, here are your friends. What is the message? Wa mbere nĩ ndakena mũno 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 na thank you mũno Sami tondũ Sami orauga arauga anyandĩkĩire messenger. Ngĩhost show ĩno ndĩrarikana rĩrĩ show ya hostĩtwo nĩ Jeff Koinange before ndikana nĩ Bob Collie mwakua. Rĩrĩa ahostĩte manager wa The KCB Boys. The Boys. Rĩu tikĩo ndĩkĩrĩ nayo. The Gang. Akĩre The Boys. Rĩu andũ arĩa macĩpire ũtũũro wakwa hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini nĩ andũ aya maikarĩte haha. Na no igua marĩ andũ ogĩ. They were super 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 brilliant. Mũndũ ũgwĩtwo Sami ũmũthĩ ũyũ tagwo Mwangi. I have no doubt atĩ kwanza na mathabu ũyũ nĩ mwanake mũgĩ mũno. Mũno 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 mũno. Nĩ mwanake mũgĩ mũno na hĩndĩ ĩyo nĩ anduaga wega mũno na mathabu. Ndigwĩciria na mathabu make kana tiguo Chege? Ndigwĩciria na mathabu make kwĩ hĩndĩ atĩ angĩagũire. In fact hau niĩ ngwĩciria ndahĩtũkagĩra rĩ nĩ gũikarania nĩ ũrĩa ĩragwo show me your friends. Andũ acio nĩo magakũ influence ũgatuĩka ona andũ ũngĩenda gũtigwo nao mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Sami ngwĩciria nĩ ateithagia mũno. And of course Chege. Chege was super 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 brilliant. Na ĩrandirikanagia ũrĩa hihi andũ mena talent nyingĩ na rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ no gacĩra kanini kagĩte. No mũndũ ũcio angĩnyita ramini ũcio nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mbere mũno. By the way, by all standard na ndĩrakwĩra ũguo mũndũ ũgwĩtwo Francis ite ĩrĩa ugaga ndaneciria ũhoro ũcio mũno. Niĩ ndeciragia ngĩkũra ũguo niĩ ndona ta nyũmbĩtwo gũcabu Chege. Because nĩ mũndũ bright. Nĩ mũndũ bright na ndionaga kũrĩ ũndũ ingĩ mũmachi in any way. He was handsome, neat, smart, everything. Arĩ na maũndũ mothe marĩa ũngĩrirĩria mena mũndũ. Nĩkĩo niĩ ona we Karamu agĩte rĩ ndona ndĩmũteithĩrĩrie tondũ ndĩrona tarĩ we wagĩrĩirwo gũkorwo akĩandĩka. Chege arĩ na mwandĩko mũthaka mũno if you remember. Ndiũĩ ũrĩa andĩkaga rĩu. No no Chege nginyagia handwriting yake, neatness yake yonekaga na njĩra ciothe. And I'm sure nginyagia andũ arĩa twathomaga nao mangĩona no maririkane ũguo. Chege was super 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 bright. Of course nĩ wakĩona ona ũgĩ ũcio na rĩu ndũrĩ kũndũ ũthiĩte. Na rĩu rĩrĩa tũrageragia kũmwetha rĩ atuĩka ndaroneka rĩ kana Sami akĩnja nĩ ngũmwetha ĩ reke he gathimũ twaragia nako na kĩ gĩothe. Bunda tarehe gathimũ kangĩ tiga hena thimũ hau njigĩrĩire thimũ yakwa. Ndauga rĩu rĩ No tũme mũndũ ũkũhiũha hiũha. Rĩu rĩ ndauga rĩu classmate rĩ ndangĩikara atĩ ndekũnyitĩka. Ndangĩikara harĩ thimũ ĩngĩ still tiga ĩyo harĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩno nĩ ĩno okay hena ĩngĩ. Ĩ thimũ yakwa ĩha ndĩka Ndĩkayo tuĩke nĩyo. Kahari Rĩu rĩ nĩ ndaherehera Chege thimũ haha. iPhone 7. Wow. Ĩrĩ haha. Ĩyo ya kĩheo gĩaku. Thank you very much. Rĩu rĩ nĩgetha tondũ arĩ class. Ndagatuĩkage atĩ tũtikũhota kũmũnyita. Nĩ ũkũhota kũoparĩti ĩno Chege? Ndingĩrema. Ona ngĩthoma enter password nĩ ngũmenya ũrĩa. Nĩ ũramenya is a good phone. Is a, oh, thank you. Thank you very much. Nĩgetha tũhotage kũmũnyita. Rĩu woka nĩ ũrĩ kandi? Kũu no gũthiĩ wĩkĩre. Wow, that's beautiful. Jimmy. Of course ona reunion ĩyo, na ngwĩciria rĩu gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria. By the way, tũtirĩ twacemania, twacemaniria haha. Reunion ĩyo nĩgetha twambĩrĩrie hihi tũgĩcemania maita maingĩ, tũmenye nĩ atĩa. Ah, no igua mũndũ ũgwĩtwo Sami arĩ haha ũguo, na nĩ mũndũ wĩna anatuĩka manager wa alcoholic drinks thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na akĩrĩ o maũndũ maingĩ mũno angĩgĩka. Kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ, nĩ kũgeria gũteithania nĩ atĩa network ĩngĩteithania opportunities ciumĩre. Of course brain ya Chege ti ya gũikara kanyenya-inĩ, ti ya gũikara kangĩma, na niĩ nĩ ngũgeria gwetha na njĩra ciakwa, hihi networks-inĩ ciakwa. Of course ona andũ arĩa mangĩkorwo marĩa, by the way, let me tell you, na ũngĩcemania na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja, ũngĩcemania na mũndũ ũretha mũndũ ũretha a very good manager, very good brain, I have no doubt I can vouch for Chege. I can vouch for Chege any day, tondũ nĩ mũndũ ũngĩ, upbringing ĩyo yake, tiga rĩu nĩ hau tũkoretwo twaganĩtwo, no nĩ you can even tell ona kuma haha ũguo. Ũguo no ngĩcemania na mũndũ ũngĩka atĩ I can guarantee you atĩ wĩna Chege, wĩna wĩ harĩa hagĩrĩire. Na still nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ akũrũ ũguo atĩ ũrĩa ũngĩciria, tũtirĩ akũrũ ũguo. Haha hatirĩ mũndũ ũtangĩcoka cukuru na twathiĩ na mbere na gũthoma. Aca, tũtirĩ akũrũ ũguo, na meciria macio matirĩ mara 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 marakũra atĩ search ũguo. Ta rĩu niĩ ndirĩ o cukuru, no ndĩracoka gũthiĩ kuongerera o kuongerera gĩthomo. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩongerera gĩthomo haha, mũndũ akinye kũrĩa athiaga. Ningĩ Ngai angĩtũteithia rĩ, mĩaka ĩrĩa tũtigĩtie ya gũtũra nĩyo mĩingĩ gũkĩra ona ĩrĩa tũikarĩte. Ngai agĩtũhe mĩaka rĩ, haha hatirĩ mũndũ ũtarĩ na mĩaka kuma mĩaka ĩngĩ 40 kana 50 ya gũtũra. So mĩaka angĩkorwo investment ya mĩaka 2, mĩaka 3 no ĩtũme njenjie mĩaka Mũtũrĩre 40 rĩ, so it is worth ona kũmĩ invest. Ona rĩu gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ acereirwo. Ningĩ tũkĩrĩ na maprofesa matuĩkire maprofesa. Ah, mathiĩte ta rĩu, for instance, ndakora nĩ ndacokire kũrĩa Strathmore University kuongerera wa gĩthomo. He masters ndũra nyendete gwĩka o kuongerera ũgĩ nĩ ũndũ wa mawĩra maya tũrutaga na kũmanage na kĩ gĩothe. And I can tell you, nĩ niĩ mũnini mũno kĩrathi kĩu, nĩ niĩ mũnini mũno kĩrathi kĩu. Tũrathoma na ma CEOs na andũ very senior, na nĩ niĩ mũnini mũno thĩinĩ wa kĩrathi kĩu. Angĩkorwo nĩ niĩ mũnini mũno kĩrathi kĩu rĩ, ti gũkiuga gũtikĩrĩ mũndũ Gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩthoma, ũtangĩthiĩ. tondũ rĩu acege nĩ tũrĩ a rika rĩmwe na acami tũkĩrĩ a rika rĩmwe ũguo, gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩndũ kĩrĩa angĩenda. Andũ arĩa maheanaga scholarship, ona itanamba kũgweta ũhoro wa Sami, andũ arĩa maheanaga scholarship, angĩkorwo he scholarship ĩho ĩngĩheo Chege, I can guarantee you ũyũ nĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũnene mũno. No wende gũcoka Chege thukuru? Ĩĩ, ndingĩrega, na tiga tu njuge mathĩna ma mbeca na mathĩna marĩa marĩ bamĩrĩ-inĩ, niĩ ndingĩamĩtigire. Niĩ ndageretie gũteithio nĩ my auntie ũcio warĩ mwarimũ Nyagatũgũ, but akĩpass process-inĩ ĩrĩkũ. Nĩ ageretie nginya thukuru ĩyo yarĩ na mbeca ciake, acenjirie mbeca icio ituĩke bithi yakwa tu ndikambe kuma kũndũ kũrĩkũ. Koguo nĩ ageretie onake we mwenyewe kũndeithĩrĩria, no nĩ kũrora rĩu ũrĩa mũciĩ kũhana kĩmbeca na tũmaũndũ twakĩrĩ o mũciĩ. Koguo na thaa ici ngĩigua atĩ no njoke thukuru, ona secondary, niĩ no njoke tu, korwo tu no njenjie kamũtũrĩre gaka ndĩraika kaharĩa kanyenya-inĩ ũguo naguo gagũteng'eranagia na makari na gũkũ ũtindage rũkũngũ-inĩ, na korwo tu no nyone kaũndũ kangĩ tu kangĩcenjia mũtũrĩre waku. Nyambe nyume haha ũkĩrĩ gwa thaa ici gũkĩhenia haha ndĩ tu, onokorwo no kwa uplift tu kidogo, ti hanene, ndikuga hanene, ndũ ndũngĩkiuma haha atĩ ũthiĩ ũthiĩte. Niĩ ndingĩrega. Ĩĩ, no njĩtĩkĩre. Jimmy, na ũmenye already ũyũ nĩ mwanake, koguo ũtirĩ kũrucia kũruci. Na namba tu, ndũkone ta ũcereirwo nĩ kũhikania. Charles George ahikanie na mĩaka 50. Ndũgĩkinyĩtie. Ona ndũgĩkinyĩtie mĩaka, wĩna mĩaka igana ũna ya kũrimũtha ũngĩkahikania. Ndagĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngũgeria kũhũthĩra networks ciakwa kuona what I can do. No no nyende kũrio na nginyagia andũ arĩa matwĩroragĩra na andũ arĩa na customers aitũ, kwata gũkorwo kwĩna mũndũ wĩna opportunity even better gũkĩra ĩrĩa hihi ithuĩ haha tũngĩkorwo nayo. Simon Chege nĩ available. I can vouch for him. He is brighter than all of us. Kana tiguo, Sami? He is brighter than all of us. Nĩ ũrĩa mũndũ athiaga ũguo ũgakorwo rĩngĩ no karanyitane. Mahinya. Ĩĩ. Wahota gũkorwo na opportunity nginyagia cia scholarship ta icio arenda, wahota gũkorwo na opportunity hihi cia gũthiĩ kũndũ kũngĩ nja, wahota, whatever it is, this is a genius ũikarĩte haha ũguo, na nĩ igua nĩ arakĩario nake akakweta na akagweta ũguo. Luckily for him, even at the moment rĩ, ona ndakĩrĩ na obligation ũrĩa ugaga mũrigo ũcio mũnene, ĩ tondũ ndarĩ na mũrigo atĩ mũnene atĩ arĩ harĩ andũ arathiĩ kwa abandon, no mũtũrĩre wake wĩ arathiĩ oro na mbere. So yahota gũkorwo it was actually a blessing in disguise ya gũkorwo atĩ I'm actually also available for anybody ũngĩkorwo agĩtana anywhere. The same thing na mũndũ ũgwĩtwo hihi Sami, nĩ ũkĩmũria hihi what else, what are the opportunities iria aroraga. Mũnjũrĩrie. Ĩĩ. To ta rĩu niĩ opportunity iria njethaga no gwakĩra andũ. Sure. Ĩĩ, ta rĩu niĩ opportunity, niĩ ndũ ũrĩa ingĩhoya andũ mũno nĩ mũke ndĩmwakĩre. Mũndũ wĩna kĩea na mũndũ wĩna mũgũnda ũtakĩte, njiguaga marĩ kuo, ngaigua ũru ngoria na mena cia ingĩ matirigĩte. Ngarigwo rĩu ũraga gũka nĩkĩ, na niĩ ndĩ haha, ndĩ available for that. Hihi Sami nake nĩ agũkĩyaria, ndiũĩ ũrĩa Sami hihi nĩ angĩenda atĩa. Niĩ hakwa ta ũrĩa ndĩmwĩrire, niĩ kwendagia alcoholic beverages. Na ngwĩciria mwĩ updated ũrĩa ikĩrehete thĩna bũrũri-inĩ ũyũ. Gachagua ndakĩenda gũkĩigua no kĩrĩ na thĩna nake. Njuge no tũrathiĩ na mbere o wega. Na Chege ona ngĩmũhũrĩra ndamwĩciragĩria ũhoro wa kũmũ connect na kambuni o ici cikĩ manufacture na kũ distill alcohol. But for now rĩu gwakorwo gwĩ Rĩu nĩ kũnyitanĩte rĩu. Nĩ kũnyitanĩte tondũ nyingĩ no iguire nĩ irasuspendeirwo marũa. Koguo rĩu thaa ici nĩ kũnyitana. Nĩ kũnyita, no we wĩ sawa? No ũramanuva? No ndĩramaruga hapa na pale. Ĩĩ, niĩ ndĩ sawa. Twambe tũcugurikĩre ũyũ. Ĩĩ, ũcio angĩcugurikĩra maĩ no njigue ngenete. Ĩĩ. Tũkũmũteithĩte na ndarĩki na namba, Jimmy. Rĩu tondũ gathimũ nĩ agĩa rĩ, ndiũĩ kana Chege nĩ akĩũĩ namba ĩyo yake off. Nĩ ũmĩ na mũtwe namba ĩyo yaku, no gũthiĩ ũgwĩkĩra raini. Ona harĩa ĩrĩ ĩyo ni koguo Nĩ cigana? Ũrĩa wĩnayo rĩ, nĩ Tũkwĩtia. handũ ndĩmĩkĩrĩte. 07 tũhe namba yaku. Tũhe namba. 0793 0793 69 69 69 69 26. 26. 0793 69 69 26, Simon Chege. Thank you. Ino mwĩrori wakwa nĩ wakĩigua tũiga gĩkorwo wĩna wĩra, angĩkorwo no ũhote kũmũhe scholarship nĩgetha akiumĩre o tũgĩethaga nĩ atĩa mũndũ ũngĩhota gũkĩmũikĩria ona kanyamũ nĩgetha nake akĩigue wega, no ndũkĩnyua njohi. By the way, ndonaga Chege ahana rĩrĩ, ndiũĩ kana nĩguo Sami amuonaga. Niĩ ndonaga Chege ta he was meant to be a medical doctor. Ndiũĩ kana nĩ meci, ndiũĩ kana we arĩ na interest ta ĩyo, no ndonaga ona rĩu ona ũmũthĩ ũyũ meciria makwa ndeciria Chege ũrĩa twarĩ nake rĩ, ndĩmuonaga ta arĩ around, ndiũĩ we kĩrĩa angĩendire kana raini ĩrĩa angĩekire atĩ. Ĩĩ, Kana beti no nĩ hana gũkorwo. No ndagĩtarĩ. Ona beti no ndagĩtarĩ. No ndagĩtarĩ. Onake no ndagĩtarĩ. No kĩndũ kĩrĩa kĩanyitire mũno kwenda gũthomithia rĩ, nĩ my auntie ũcio wa pacire, tondũ thaa icio e college, aikaraga gwitũ, koguo auma cukuru na kĩokaga kĩ, koguo rĩngĩ nĩ nderoragĩra tũmaũndũ tũrĩa areka, ũrĩa arandĩkanga na kĩ, nona rĩu kaũndũ kau nĩ ka ngucagĩrĩria mũno gwatuĩka take ũguo ũrenda gũtuĩka kĩ. Rĩu oka andĩkwo Kahuhia, bado rĩu ndĩ o cukuru ndathiaga rĩngĩ kũmũcerera Kahuhia, nĩ andĩkwo Kahuhia Girls. Rĩu ndonaga na hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o mũirĩtu mũnini, ti mũkũrũ ta mami hĩndĩ ĩyo rĩ. Rĩu ndakĩonaga angĩkorwo nĩ wa mĩaka ĩno na nĩ mwarimũ wa airĩtu arĩa angĩ mamũigana na angĩ anene kũmũkĩra ĩ, rĩu kaũndũ kau nĩ ka encourage gwatuĩka kĩ. Yani meciria makwa nginya ngĩgakinya na ngĩthoma ũguo, hakiri ciakwa kana nĩ ndendete mũno gwatuĩka take. Nĩ inspire mũno, that is it. Mũno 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 mũno. So thank you. I think that was a good story. That was a good reunion. Ũngĩkorwo nĩ na kuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria, Sam? Niĩ reke njuge ndĩ mũndũ mũkenu mũno nĩ gũkorwo atĩ maũndũ macio mothe twarĩrĩria mena tuona umithio. Chege nĩ akĩririkanwo na thimũ nĩ his friend Mr. Kagoni. Na nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona atĩ mũrata waku mwanakorwo nake hau kabere, angĩkorwo mũtiĩrĩgaine, geria Mwethe, mwethe, mũtafute. Mũrie mũndũ ũtũire ko nĩgetha angĩkorwo hena opportunity, at least mũndũ ũcio nĩegũkorwo nĩegũtuĩka wa gũteithĩka. Ĩĩ. Chege, ũmũthĩ mũthenya wa gũtukĩra atĩa? Ndĩ mũndũ mũkenu mũno, nginya mũndũ ũngĩremwo nĩ kuga ngatho. Thank you very much to everybody, andũ othe me haha, classmates. Nĩ gũtirĩ mũndũ ingĩcokeria ngatho atĩ cina different percentages. Nginya ũyũ wakũhe thimũ. Thank you, everybody, kila Oh, thank mtu na you. Mũndũ ũngĩona kaũndũ tu mũndũ angĩteithia na mũndũ nĩarutaga mũndũ handũ. Ndũka expect ngakũrutĩre wĩra, expect ũrathimwo nĩ Ngai. No ũndeithie kaũndũ kani Ngai akũrathime na mĩena ĩngĩ makĩria. Ũguo niĩ ndacokeria mũndũ wothe Ngai. Sami, nĩ wega mwĩna Chege ndĩmwĩre atĩ Jimmy nĩ agĩire na arata angĩ, nĩ agĩire mũrata ũngĩ wĩtagwo Kamũigua na oguo manyitanie marĩ atatũ. Na akĩgĩa mũrata ũngĩ wĩtagwo Njũkĩ na Master, rĩu matindaga hamwe na Karitũ. Acio ndĩ moĩ mũno. Rĩu acio rĩu nĩo arata ake, nĩo maceraga nake. Rĩu nĩo Ũngĩũria Kamũigua ndĩkũ, ndangĩrigwo. Ndangĩrigwo nĩ Kamũigua matigaga kuona Rajibi rita rĩmwe wiki, na kĩrĩa arĩa Rajibi moranaga na ũyũ. Na nĩagambagia ndĩndĩ. Onokorwo ndĩrĩ mationanaga mũno hau nĩ nguga ũguo, mationanaga mũno, mũndũ matindaga nake nĩ Kamũigua na Karitũ. So that is so good. Jimmy, thank you for organizing this. Nĩ watu Asante. challenge ona na ithuĩ twĩ haha ũguo. Na rĩngĩ kwĩna andũ aingĩ mũno, you have opportunities, na rĩngĩ kwĩna mũndũ mwathomaga nake. Na rĩngĩ mũndũ ũcio mwathomaga nake, rĩngĩ arabatara o kwarĩrio, rĩngĩ arabatara oro kũ-boost oro hanini tu. Handũ ha ũcainage wĩ wiki rĩ, mwambate mũrĩ mwĩ inyuothe. That is so good. That's for sure. Ta rĩu nĩ ndarikana my friend ona niĩ ngwetha. Ndũkĩmwethera wĩra, ũgethera Cege tondũ mũndũ ũrĩa ngĩũĩ rĩ rĩ. But Cege nĩ egũteithĩka na nĩ njũĩ Ngai mana gĩtũmi, maũndũ mothe mahapena na gĩtũmi. True, true, true. Na nĩkĩo gĩtũmire tũke haha. I know people are watching us and they are so happy kwĩna opportunities. Mũndũ ta ũyũ mũngĩmwĩta ona kũu America no egũka. Gũtirĩ kĩndũ arati ũyũ, ndarĩ na mũrigo, ndahana ta ithuĩ nĩ wa mbeũ, ndikĩrĩo ndikĩrĩo ndikĩ ona ũkiuma nyũmba umaga ũkĩroragwo, ona ta rĩu thaa ici twĩ haha no tũrarigwo kũrĩa tũrĩ, tũikaraga tũkĩhetagwo ta ndegwa ya nduĩki. But all the same, Ngai nĩ mwega, o mũndũ Ngai nĩ akorwo amũbangĩre opportunities. True, true. Na thank you, Jimmy, nĩ tondũ wa ku-organize mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ, atĩ ũmũthĩ Chege maũndũ make nĩ mekwagĩra na maũndũ mothe rĩu rĩu nginya kuo onaga nĩ arĩtuonagĩra gathimũ-inĩ gaka. That's so wonderful. Jimmy, conclude for us. Thank you very much. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kũrĩ we Ngugi wa Karanja nĩ ũndũ wa gũtũhe platform ĩno. Thank you, thank you very much. Sami, Sami, that step wakinyire ĩmwe ya kuga nĩ ngwenda gũkinyĩra ũguo. Thank you, thank you very much. Ndakũrire nyandĩkĩire message-inĩ anjĩra oro rĩmwe ngĩona ũyũ nĩ ndamenya nũ na ngĩmwĩra nĩ tũingĩre WhatsApp rĩu twarĩrie na kũu, tondũ I was also very excited. No igua nĩ andũ onani ndũranyoteire kwenda ngarigwo rĩu ingĩmanyita atĩa, ingĩmona atĩa. Ona ndanathiĩ Kanyenya-inĩ ĩyo thutha ũcio ngarigwo kwĩ hĩndĩ rĩmwe ndathire Kanyenya-inĩ primary, twarĩ na mũcemanio mũnene, andũ aingĩ mũno magĩũka hau. Na ngagweta Chege actually, no korwo nĩ mũtumia wĩtagwo Jane wa kũrĩa Kanyenya-inĩ na nĩ mũtongoria wa ikundi cia atumia. Twathiĩte kuo na mũthuri mũrata wakwa wendaga gĩtĩ kuo. Rĩu ngeciria hihi no njemanie na mũndũ ta Chege kũu. He hĩndĩ ndonete mamu wa Sami kũndũ taũni-inĩ, ngĩciria ngĩthiĩ ũguo, ngĩciria ngĩcoka to arĩ ageragĩra handũ magũrũ na ithuĩ tũthiĩte ũguo na ngari, ngĩciria hihi tũkĩhũra roundabout tũkũmuona, tũtiakĩmuonire oro tũtiakĩmuonire rĩngĩ. So I'm very excited also. That reunion nĩ reunion nene mũno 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 mũno. Sami tũgĩkoretwo rĩu tũkĩaria na thimũ kuma nginyĩra Chege, tũtirĩ twaria twaria twaikara haha ona gũcemania maitho toguo. Sami twacemania haha, ona Sami tũratugĩte tũgũcemania, tũraragia na thimũ, tũtiracemanĩtie. So the reunion is super. Na ngwĩciria toguo auga harĩ o gĩtũmi gĩa gũtũma tũtuĩke atĩ twacemania kahinda-inĩ ta gaka, na rakĩrĩ rĩu tũtirĩ hĩndĩ tũkũrekania rĩngĩ. Nĩ tũgũthiĩ twethanĩ tũmenyete ũrĩa tũngĩkũria, tũngĩrurumũkia mwaki ũrĩa twarĩ naguo, na mũno rĩu kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Chege, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩgeria. Brain ĩno ti ya kũrĩa kanyenya-inĩ, ĩyo ti ya gũikara kangĩma na harĩa mũgumo-inĩ, haha hetagwo mũgumo-inĩ, harĩa factory-inĩ. Brain ĩno ti yaku, brain yake ĩ kũndũ igũrũ mũno. No exposure ũguo ũrigwo kana nĩ Chege ũrĩa woĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ ũragweta. Na ningĩ nĩgetha rĩrĩ ona andũ arĩa moĩ Chege rĩ matikonage gĩthomo ta gĩtarĩ ũndũ kĩngĩkũhingũrĩra, tondũ andũ rĩmwe matuĩkaga discourage nĩ ũndũ wa kũũria anga gwathiĩ atĩa. Sami, nĩ ndĩrakwĩra ũyũ no atuĩke coach nginyagia wa mateng'era. He is so gifted. Mũthenya ũrĩa tũrĩona kamweke nguonie mũndũ ũgwĩtwo, waigua gĩtwo wa Kaberi, waigua gĩtwo wa Kaberi, ihenya rĩake, let me tell you, kĩheo kĩrĩa gĩkirĩte haha nĩ kĩheo kĩnene mũno. Ngwĩciria mũndũ ũrĩa augĩte atĩ mbĩrĩra-inĩ nĩkuo gũkirĩte ũtonga ũrĩa mũnene mũno Nĩamenyete. Nĩamenyete, tondũ gũthiaga andũ arĩa makuĩte ũtonga mũingĩ mũno na iheo nyingĩ mũno. So I'm very excited also for that reunion. I hope nĩ tũgũthiĩ na mbere, opportunity iria andũ mangĩigua tũngĩteithania na maũndũ ma mũthemba ta ũcio ũguo, tuone ũrĩa tũngĩka hamwe. Na thank you very much mwĩna mũndũ gwĩtwo Kahari na Kamau. Na Kahari no wa kanyanya-inĩ. Ĩĩ, ona Kahari no wa kanyanya-inĩ. No brain ya kanyanya-inĩ. Nĩwana hau ngoe-inĩ ũkĩambata kũrĩa Kĩrurĩ na Icici, nake no wa rũgongo oro rũu. Kahari nĩ wakĩona andũ a kwanyu na ndugaga na mũciĩ ũrĩa kũhana. Acokaga we ndainũkaga. Nĩ arĩkanirie na kũrĩa heho-inĩ. So thank you, we really appreciate. Na of course gũcokeria kanyenya-inĩ fraternity, especially cukuru ĩyo nĩ atũmũndire mũno. Arimũ acio ũraigua tũkĩgweta haha, nĩ njũĩ maita maingĩ andũ makiugaga atĩ, ũiguaga makiuga atĩ mwarimũ nĩ augĩte ndigatuĩka ndirĩ kĩndũ ingĩtuĩka. Well, gũkĩrĩ makiugĩte ũguo, no gũkĩrĩ ningĩ makĩrĩ ega mũno. Acio marĩ akina Mrs Koge, they were very good people. Nĩ matũmũndire mũno, no tũmacoke. Akina Mr Githaiga arĩ head teacher witũ. I think now he is retired. Marĩ andũ ega, marĩ andũ ega mũno, na arĩa angĩ amwe tũcemanagia nao makauga we nĩ ngũĩ, marĩ arimũ aitũ. So we can only really, really appreciate the opportunity ona gũtũmũndi na gũteithia. Nĩ muona tũtiarĩkĩrĩirie, tũtiakĩmaconorire. So we also really, really, really appreciate a lot. Thank you very much. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Toguo waigua, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Promito, na Promito nĩwe Jimmy, nĩwe CEO wa Promito. Tũrakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ, na noguo tũtindaga tũkiuga haha, tũkaiga angĩkorwo wĩna kĩea gĩaku kana rĩngĩ mũgũnda waku na nĩ wendaga gwakĩrwo nyũmba, ũrabatara gũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito, mere wendaga gwaka nyũmba ya bedroom cigana, kana ũrenda gwaka nyũmba either cia gũkomborithia kana cia kũrĩkĩrĩrio wĩra, mweka nao kĩndũ gĩtagwo bill of quantities. Ũguo nĩ kuga nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana, magagwĩtia 30% ya mbeca icio, nao magakũhe 70% ũrĩhage oro kahora oro kahora. Tũrakwĩra angĩkorwo wĩ hau mwaka ũyũ, angĩkorwo wĩna kĩana nĩ ũraikara nyũmba ya gũkombora, ũmenye nĩ kwenda ũrenda, tondũ ũrabatara 30%, ũthiĩ gwa Promito magwakĩre, ũrĩhage oro kahora oro kahora. Ona angĩkorwo rĩngĩ nĩona ndũngĩona 30%, no ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account gwa Promito, ũrĩhage, ũikagie mbeca, ũgaikia mbeca, ũgaikia mbeca, rĩrĩ rĩngĩ 30% cituĩke cia kũhinga, makwambĩrĩrie mwako, mbeca iria ũrarĩhaga landlord, ũrĩhage Promito, ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Rĩu ihinda nĩ rĩaku, rĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaria na Promito kũhetũkĩra 0729 506 506. Namba ĩyo wahũra, ndũkwaranĩria na Jimmy, ũkwaranĩria na andũ arĩa qualified kũruta wĩra ũcio, nĩgetha magũteithĩrĩrie ũrĩa ũngĩhota kũnyitana na Promito, nĩgetha mũtũrĩre waku na kũgĩa mũciĩ gwaku ũkorwo ũkĩambĩrĩria na maũndũ maku mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa wonderful evening sa lesson run. Ona inyuĩ mwĩ kũu ũgagĩkorwo hena mũndũ ũngĩhota gũteithĩrĩria rĩngĩ, na hena mũndũ mwathomaga nake na no wende kũmũkinya, nĩgetha ta rĩu stories iria maraheana haha ũguo, just do it for the sake of ya gũteithĩrĩria mũndũ ũcio. No ũkorwo ũngĩmũikia mbere, maũndũ make nĩ megũtuĩka ma gũcenjia. Ona arĩa megũsupport mũndũ ũgwĩtwo Chege, no tũkũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tikĩrĩge ndũ tũkonana. Nĩ njĩtwo wa Karanja MC Mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega. Thank you, Chege, for coming. Thank you very much. Asante sana, Jimmy. Thank you. Thank you, thank you, Sami. Asante. Njokerie cege gakobia. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much.